Mĩhĩtwa tũngĩaga kũmĩhingia Saimo rĩ, ĩrehaga cioho. Nĩguo. Na ngwĩciria no mũrango ũmwe tũgũcũthĩrĩria, mũrango wa mwĩhĩtwa. Maita maingĩ rĩngĩ nĩ twĩhĩtagĩra mwathani rĩngĩ ona mĩhĩtwa hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna, no twauma rĩngĩ thĩinĩ wa mathĩna macio rĩ, tũkaremwo nĩ kũhingia mĩhĩtwa ĩyo. Ĩĩ nĩguo. Na ũngĩrora wone thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩothe gĩkũrũ rĩ, nĩ gwakoragwo na gĩathĩ gĩa kũhingia mĩhĩtwa. Gĩathĩ gĩa kũhingia mĩhĩtwa. Ĩĩ, gũgakorwo atĩ ũmũthĩ nĩguo mĩhĩtwa ĩrahingio. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ njugaga nĩ wega mũno kwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa, no nĩ ũru mũno kwaga kũhingia mwĩhĩtwa. Ĩĩ nĩguo. Tondũ kwaga kũhingia mwĩhĩtwa rĩ, nĩ wĩhia. Ĩĩ nĩguo. Na mwĩhĩtwa nĩ wohaga mũndũ. Ĩĩ. Ona rĩngĩ ona mĩhĩtwa nĩ wonaga tũkĩhĩtanĩra, rĩngĩ ona kwĩra mũndũ nĩ ngwendete, Ĩĩ. nĩ ngũkũhikia. Ĩĩ. Mĩhĩtwa ĩyo Ndikagĩe ũngĩ. ndikagĩe ũngĩ. Ĩĩ. Mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ tũkũmĩcũthĩrĩria haha. Arabu thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe Ngai nĩ arehaga riumĩrĩro. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tugaga nĩ kũrĩ andũ mangĩ kũbunjangĩra mĩhĩtwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũngĩhĩta mĩhĩtwa wage kũhingia rĩ, Nĩguo. nĩ kũrĩ na kanya ga kumĩra harĩ mĩhĩtwa-inĩ ĩyo. Tondũ naguo nĩ gũkora mũhunjia waku. Okay. Ĩĩ, nĩwe ithe waku wa kĩroho. Nĩgetha nawe ũ-confess atĩ nĩ ndehĩtĩire Ngai mwĩhĩtwa ũyũ. Na mwĩhĩtwa ũcio rĩ, nĩ nemetwo nĩ kũũhingia. Nĩguo. Nĩgetha kumanagia na hau akanje mwĩhĩtwa ũcio. Nĩguo. Tarĩu nĩ ta rĩrĩ Simon, nĩ ta uge ndikahikania. Okay. Tarĩu niĩ ndaigaga ndikahikania. Kuga tu ũguo ũcio nĩ mwĩhĩtwa. Ĩĩ, ũgatũiga, niĩ ndikahikania, no wone tarĩ kaũndũ oro ũguo. No rĩrĩa ũkahika, kĩhiko gĩaku kumanagia na hau no kĩrehe thĩna. Tondũ nĩ ugĩte. Tondũ nĩ waigĩte ũguo. Ĩno ciugo ciothe twaragia rĩ, na kanua gaitũ rĩ, nĩ kwandĩkwo ciandĩkaga. Kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũmenye karamu, rũrĩmĩ nĩ karamu. Nĩguo. Koguo kĩndũ gĩothe waria na kanua gaku, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ kwandĩkwo kĩandĩkagwo. Koguo kiugo kĩu gĩtangĩkagĩa mũndũ gagĩtharia, gĩgũtũra kĩandĩkĩtwo harĩa. We waigire atĩa? Ndũkahika. Nĩguo. Na rĩu wĩkĩ? Wĩ kĩhiko-inĩ. Koguo no ũhote gũkora kumanagia na hau kĩhiko kĩu gĩaku kĩarehe thĩna. Okay. Tondũ kiugo kĩrĩa gĩtirĩ kĩa na mũndũ, ũgũgĩkanja. Nĩguo. Na Saimo, andũ aingĩ mũno, ona ihiko cingĩ nyingĩ irathira. Nĩ mĩhĩtwa ĩno. Yes, nĩ ndamũgeithia mũrĩega eroreri. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibuni sana ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na mwĩtĩkĩre ndĩmũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra platform ĩno. Na karibuni sana sana. Itanathiĩ mũno, njĩtĩkĩrie ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti njerũ mũno mũno, kana project njerũ mũno. Tũbroti twĩ handũ hega mũno makĩria, mũno mũno makĩria. Na ndirĩ na tũingĩ, ndĩrĩ ona tũnini mũno. Ũguo haraka yako bahati yako, mwĩhĩke-inĩ ihenya mũno. Ndĩna tũbroti twĩho, twĩ mwena wa Matuu, ndagĩka 10 kuma Matuu town, just 10 minutes before ũkinye handũ twendagia broti hetagwo Kithioko. Na broti ici ciĩ handũ hega mũno tondũ kuma rami-inĩ nĩ kĩndũ mita magana matandatũ kana magana mũgwanja. Na harĩa cirĩ gataũni kau nĩ ndona nĩ kanene mũno mũno mũno, na nĩ handũ hathaka mũno mũno, handũ ũngĩgũra na wake kamũciĩ gaku ga gũikara immediately, na wambĩrĩrie gũikara. Okorwo nĩ biacara ũrenda kwambĩrĩria, no wambĩrĩrie hau taũni-inĩ ĩyo, kana Kithioko, kana Matuu, kana Mwingi, ke handũ hega mũno. Tũburoti tũtũ twĩ handũ hega mũno na ti tũingĩ, no tũnini. Broti ici nĩ cia 50 by 100, na ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 50. Ngiri igana rĩa 50 peke yake for cash buyers including title deed. Na kũu broti ciĩna goro. Ndona makambuni marendia kũu broti ciringi ngiri magana matatũ na merĩ ma 50. No nĩ ngwĩraga tayari nĩ kwendagĩria broti njega tondũ nĩo meĩkagĩra maũndũ mao mothe, gũtinangia, gwĩkĩra bacon. Ngwĩraga director nĩ surveyor, ũguo maũndũ macio mothe nĩwe wĩĩkagĩra. Nĩkĩo wonaga tũgĩkwenderia raithi. Handũ hau nĩ hega, hau broti ciendagio goro mũno mũno mũno. Ũguo mũrata wakwa ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ ga project gaka, na ndakwĩra ti tũingĩ no tũnini. Na wenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan, cigũka ciringi ngiri igana rĩa 70, wĩigĩrĩre deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Ngũiyĩre thiri ĩngĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, we ũngĩenda kũrĩha cash, mũndũ wa cash, director anjĩra no ndĩmũhe mweri ũmwe. Mũndũ wa cash no ngũhe mweri ũmwe. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũkũrĩha na mweri ũmwe, tũgũgũtreat ta mũndũ wa cash. Icio nĩ ngiri igana rĩa 50 including title deed. Watu wa diaspora tuko hapa juu yenyu. Andũ arĩa magũrĩte na tayari a diaspora makagũra na magatũmĩrwo title ciao, na makehoka tayari ũguo, na matarĩ moka gũkũ, na matarĩ mona broti icio, ndĩmũcokerie ngatho mũno, na nĩ njũĩ Ta rĩu last week he title tũratũmire na nĩnjũĩ nĩ ikinyĩte na andũ magakena mũno. Hata watu wenye wako huku Kenya, wenye wako mbali, wametutrust tu hivyo, wananunua ploti bila hata kukuja kwa ofisi, makagũra na magatũmĩrwo title. Ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno, na harĩa mũndũ akuonera kamweke oke tũtigĩrĩre nĩ twamũtwara broti-inĩ yake amĩone. Na nĩ kũrĩ nginya maugaga mairige marĩ ona kũu cikairigwo, na angĩ mokaga magakena mũno mũno mũno. Mũrata wakwa ndũgetĩkĩre gũtigwo hau, karibu sana wĩtĩkĩre kũinvest na kambuni ĩno ya Tayari. Kũndũ kũu nĩ gũkũrĩte mũno mũno mũno. Ta rĩu hau buroti icio ndĩrakwenderia kwĩna maĩ mekuo, thitima ciĩkuo. Hau mbere hena mũkawa wĩtagwo Thatha Hills Hotel, it's a 3-star hotel. Nĩ maũndũ maingĩ mũno kũrĩa marathiĩ na mbere by the way. So ĩtĩkĩra kũigithia na Tayari. Namba ya Tayari ya thimũ nĩ 0724 0715 0715. Andĩka namba ya Tayari 0715 99 9909. Ngũcokerere 0715 99 9909. Ĩyo 24 ngwendaga kũgweta rĩu nĩ yakwa, ĩkoragwo 0724 33 3313. No nĩyo ũngĩenda kũhũra no ũhũre, na nĩ tũkwaranĩria, ngũtũmĩre mapu ũcagũre mwĩhĩke na ihenya. Karibuni sana, karibu sana. Asante sana. Na thank you mũno nĩ kũnjerera. Nĩguo. Na niĩ ndigũkiuga nĩ ũndete mũno tondũ no tũkĩaranagĩria na thimũ, ndigwĩciria nĩ gũtukaga tũtarĩtie. So karibu sana, nĩngwenda ũgĩthiĩ arata rĩu nĩ matuĩkĩte arata aku na andũ aku. Nĩguo. Kĩmageithie, tondũ actually nĩ mũndũ ũrakwĩrorera rĩu ũcio nĩ waku. Tondũ mũndũ ũtangĩenda gũkwĩrorera ndangĩkwĩrorera. Nĩguo. Actually nĩ acirika aku rĩu. So just say hi to them, na ũrĩa ũkwenda kũmera ũmere, nĩgetha rĩu tũkĩthiĩ hau hangĩ kĩrĩa watũrehera ũmũthĩ. Ndiramenya ũmũthĩ ũkwenda tũgerera raini ĩrĩkũ, na nĩgetha tũgĩcoke tũthiĩ na mbere. Nĩguo. Ndamũgeithia mũno eroreri aitũ a Saimo K harĩa hothe mũrĩ, ndamũnyita ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ maũndũ maya ma kĩroho. Koguo karibuni sana. Nĩguo. Tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai arenda na mĩtũrĩre itũ. Nĩguo. Thank you mũno. Nĩguo. Na niĩ ndigũtiga kuga atĩ nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo. Nĩguo. Kwĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Na nĩ ngoretwo nginya andũ arĩa mokaga kanitha kũhoerwo nĩ marahũrĩra thimũ mũno mũno mũno, na makanjĩra ũrĩa makenete na magateithĩka. Na Ngai akũrathime mũno. Amen. Ũrokire ihinda-inĩ rĩrĩa kwagĩrĩire. Amen. Ngwĩciria Ngai ndehĩngĩcaga, na nĩguo kwĩragwo, tondũ okaga o ihinda rĩrĩa kwagĩrĩire. Rĩu we arakũrehire at the right time. Nĩguo. Na no nginya tũkĩrute wĩra ũyũ. So karibu sana. Asante sana. Na ũmũthĩ rĩu ndiũĩ ũkwenda tũgere raini ĩrĩkũ rĩu niĩ rĩu ngwenda gũterebwo nĩwe. Ũmũthĩ ndĩreciria tũgere igũrũ rĩgiĩ cioho. Mĩhĩtwa, tondũ rĩrĩa twehĩta mwĩhĩtwa rĩ, Nĩguo. mĩhĩtwa tũngĩaga kũmĩhingia Saimo rĩ, ĩrehaga cioho. Nĩguo. Ngwĩciria no mũrango ũmwe tũgũcũthĩrĩria, mũrango wa mwĩhĩtwa. Okay. Maita maingĩ rĩngĩ nĩ twĩhĩtagĩra mwathani rĩngĩ ona mĩhĩtwa. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna, no tũma rĩngĩ thĩinĩ wa mathĩna macio rĩ, tũkaremwo nĩ kũhingia mĩhĩtwa ĩyo. Nĩguo. Na ũngĩrora wone thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩothe gĩkũrũ rĩ, nĩ gwakoragwo na gĩathĩ gĩa kũhingia mĩhĩtwa. Gĩathĩ gĩa kũhingia mĩhĩtwa. Gũgakorwo atĩ ũmũthĩ nĩguo mĩhĩtwa ĩrahingio. Tondũ nĩ njugaga nĩ wega mũno kwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa, no nĩ ũru mũno kwaga kũhingia mwĩhĩtwa. Tondũ kwaga kũhingia mwĩhĩtwa rĩ, nĩ wĩhia. Na mwĩhĩtwa nĩ wohaga mũndũ. Ona rĩngĩ ona mĩhĩtwa nĩ wonaga tũkĩhĩtanĩra, rĩngĩ ona kwĩra mũndũ nĩ ngwendete, nĩ ngũkũhikia. Mĩhĩtwa ĩyo Ndikagĩe ũngĩ. Ndikagĩe ũngĩ. Mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno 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 mũno. Nĩguo. Na nĩ tũkũmĩcũthĩrĩria haha. Arabu thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe Ngai nĩ arehaga riumĩrĩro. Nĩguo. Nĩ tugaga nĩ kũrĩ andũ mangĩkũbunjangĩra mĩhĩtwa. Ũngĩhĩta mĩhĩtwa wage kũhingia rĩ, Nĩguo. nĩ kũrĩ na kanya ga kumĩra harĩ mĩhĩtwa-inĩ ĩyo. Tondũ naguo nĩ gũkũra mũhunjia waku. Okay. Nĩ ithe waku wa kĩroho. Nĩgetha nawe ũconfess atĩ nĩ ndehĩtĩire Ngai mwĩhĩtwa ũyũ. Na mwĩhĩtwa ũcio rĩ, nĩ nemetwo nĩ kũũhingia. Nĩgetha kumanagia nau akanje mwĩhĩtwa ũcio. Nĩguo. Tarĩu nĩ ta rĩrĩ Saimo, nĩ ta uge ndikahikania. Okay. Tarĩu niĩ ndaigaga ndikahikania. Kuga tu ũguo ũcio nĩ mwĩhĩtwa. Ũgatũiga, niĩ ndikahikania, no wone tarĩ kaũndũ oro ũguo. No rĩrĩa ũkahika, kĩhiko gĩaku kumanagia na hau no kĩrehe thĩna. Tondũ nĩ ugĩte. Tondũ nĩ oigĩte ũguo. Ĩno ciugo ciothe twaragia rĩ, na kanua gaitũ rĩ, nĩ kwandĩkwo ciandĩkaga. Kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũmenye karamu, rũrĩmĩ nĩ karamu. Nĩguo. Koguo kĩndũ gĩothe waria na kanua gaku, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ kwandĩkwo kĩandĩkagwo. Koguo kiugo kiu gĩtangĩkagĩa mũndũ kagĩtharia gĩgũtũra kĩandĩkĩtwo harĩa we waigire atĩa ndũkahika. Nĩguo. Na rĩu wĩkĩ wĩ kĩhiko-inĩ. Koguo no ũhote gũkora kumanagia na hau kĩhiko kĩu gĩaku kĩarehe thĩna. Tondũ kiugo kĩrĩa gĩtirĩ kĩa na mũndũ ũgũgĩkanja. Nĩguo. Na Saimo andũ aingĩ mũno ona ihiko cingĩ nyingĩ irathira. Nĩ mĩhĩtwa ĩno. Nĩguo. Rĩngĩ ta rĩu nĩ ndakũria haha mũndũ mũngĩona na mũtumia mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Na tua rĩu nĩ twarĩtie haha nĩwonana na andũ 10 na mũtumia ũrĩa ũrahika rĩ onanĩte na andũ 10 na othe erĩ marĩ na vows, marĩ na mĩhĩtwa mehĩtanĩire. Nĩguo. Rĩu angĩkorwo gũtirĩ nokire mũndũ ũgũkanja mĩhĩtwa ĩyo, ũgũkora wĩ nyũmba gwaku nĩ ũhikanĩtie no nĩ wohetwo nĩ ciro na kũu, ũgũkorwo nĩ wohetwo nĩ njambi, ũgũkorwo nĩ wohetwo nĩ andũ aingĩ. Koguo kĩhiko gĩkĩ gĩaku kumanagia na hau no gĩkorwo gĩtarĩ na thayũ tondũ thĩinĩ wa soul yaku nĩ njohe. Na nĩ tũigire haha mũndũ akoragwo na indo ithatũ, soul, body and spirit, na soul nĩyo mũndũ. Koguo rĩu roho waku wĩ koho ũgũkora Saimo kĩhiko gĩaku gĩgũtũra na thĩna. Ona gũkĩrĩ andũ maigaga rĩngĩ ndikaiga wĩra. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũrĩa tũrarĩria, tũrarĩria nginya fathers nĩ maratwĩrorera. Nĩguo. Fathers a Catholic nĩ makoretwo mahũrĩire thimũ rĩngĩ makanjĩra pastor ĩ maũndũ macio ũrarutana nĩ maũndũ mega, nĩ maũndũ mama, tondũ nĩ mareka atĩa. Koguo nĩ wega mũno kũmenya ũndũ wothe waragia rĩ nĩ kwandĩka wandĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, vows nĩ cithũkagia wĩra wa moko maitũ. Nĩguo. Mĩhĩtwa nĩ ĩthũkangagia wĩra wa moko maitũ. Rĩu ngĩona no ũkore rĩngĩ maũndũ marĩa ũragerera rĩngĩ nĩ mwĩhĩtwa wehĩtire na ũkĩaga gwĩka atĩ kũhingia kumanagia na hau rĩ ũkĩoha wĩra wa moko maku. Nĩguo. Niĩ ndĩ mũnini rĩ, gĩtũmi kĩa njigue ũhoro wa ciugo ici rĩ, Nĩguo. my mom nĩ anyendete mũno. Na he kiugo anjĩrire akĩnjĩra ũka haha. Nĩguo. We rĩ nĩ nyonaga ndũgatonga. Ala. Okay. Kĩnjĩra we nĩ nyonaga ndũgatonga. Na rĩu we rĩrĩa ũkahikania rĩ, brother ici ingĩ ciaku rĩ, nĩ igakũ tũgaikara na mũtumia waku. Nacio brother ici ingĩ ciaku rĩ, tondũ nĩ igatonga rĩ, ciagĩa kĩndũ rĩ, tũkarĩaga we na mũtumia wakwa. Na mũtumia waku. Ndũ mũmwe ũrakwĩra ũguo. Na nĩguo tũrĩ anini. Na ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ, nawe ithuĩ tũgũkĩona nĩ kwendwo. Tondũ wĩ mwana, na ndũramenya ciugo icio rĩ. We wona tũindo tuoka tũrĩrĩaga na tuoka rĩ, rĩu mũtumia wakwa rĩ, ndakagĩginyana rĩu ekũigwo hau atĩ mami kĩrĩa arĩheagwo nĩ ciana. Naigua kiugo kĩnja arahũthĩra. Kĩrĩa ndĩheagwo nĩ andũ aya angĩ. Nĩkĩo mũrĩrĩaga. Tũrĩrĩaga nawe na mũtumia waku. Rĩu ũrona kwendwo. Na niĩ itanoka kũmenya maũndũ maya, ũguo nĩguo mũtũrĩre wakwa wokire gũgaikara. Nĩ tondũ ũkĩheana rũgano njĩra ũrĩa wahinyĩrĩrĩka. Ndahinyĩrĩrĩka. Ndakoraga atĩ kĩndũ gĩothe ndĩrenda. Nona mamu nĩ akuire na ndakuĩte hikanĩtie. Okay. Na koguo aranjĩra ciugo ici ndĩ mwana. Na ndiamenyaga ciugo ici nĩ kwandĩkwo ciandĩkwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nawe ũgetĩkania nacio. Na niĩ ngetĩkania nacio. Nĩguo. Niĩ ndakoraga hĩndĩ ciothe rĩu na ndĩ na mũtumia. Atĩ hĩndĩ ciothe tũrarĩa thĩna. Tũkahingagĩrwo nginya nyũmba nginya ndĩkora brother ciakwa cindeithie. O ũrĩa mami arĩtie kiugo kĩrĩa atĩ niĩ ndĩteithagio nĩ brother ciakwa. Nĩguo. Ndakorire ũguo nĩguo mũtũrĩre atĩ ngĩenda kĩndũ ngĩona mwana nĩ arwarire ndingĩhota kuona mbeca cia gũthiĩ kũmũthondekithia nginya ndĩkora andũ aitũ mandeithie. Nĩguo. Na ndahonoka nĩguo ndokire kũmenya maũndũ maya. Ngĩona aya koguo ciugo ici rĩ no korwo nĩcio ciohire mũtũrĩre wakwa. Nĩguo. Ngĩambĩrĩria kuona rĩu ndamenya maũndũ maya ma vows na mĩario ta ĩno nĩguo ndoire rĩu ikinya rĩa kwamba gwĩtigithũkania na mĩario ĩno yarĩtio nĩ my mom. Ngĩambia kuga niĩ ndigũteithio, niĩ nĩ niĩ ndĩmateithagia. Na rĩrĩa ndamunyire mĩario ĩno ũhoro ũcio nĩguo wanjaũkire, na ũmũthĩ ũguo rĩ nditeithagio, nĩ niĩ ndĩmateithagia. Nĩwe ũmateithagia. Tondũ mĩario nĩ yohaga mũndũ. Nĩguo. Na rĩngĩ ona kwĩ mũndũ, rĩngĩ tareke ngwĩre, rĩngĩ ona no arie mĩario, yario mũgarũ na mũtũrĩre waku. Tugaga Saimo mĩario ĩngĩario ũmũthĩ mĩũru, ndũgeterere rũciũ. Nĩguo. Waigua mũndũ aria kiugo kĩũru hau, kĩoe no kĩmunye. Tondũ ũgĩikara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kiugo kĩu nĩ ũgakĩgetha. Tondũ tugaga kĩrumi nĩkĩ, ndikwenda twambie kwaria ũhoro wa irumi hano nĩ tũrĩaria. Kĩrumi nĩ mwario wothe warĩtio mũgarũ na mũtũrĩre waku. Na tugaga kĩrumi rĩ gĩikaraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha caitani agakĩoya ambie gũkũhũra nakĩo. Koguo kwĩ ciugo iria wona mũndũ akĩaria haha ũguo atambĩte gwĩcũrania, nĩ tũkuona haha thĩinĩ wa Bibilia nĩ ũgwati mũnene mũno, no cimuohe na caitani ahũthĩre kũhũra mũtũrĩre wake nacio. Tondũ ciugo nĩ mbeũ na rũrĩmĩ ũmenye nĩ karamu, nĩguo tuona nĩguo nĩ tũkũrũthoma haha thĩinĩ wa Bibilia. Koguo nĩ kwandĩka rwandĩka. Koguo nĩ wega mũno waigua kiugo we mũigua mũndũ akwĩra ndũgateithĩka. Tondũ niĩ he mũndũ Wanjĩrire na hingo ndarĩ mũhonoku mũhunjia ũngĩ akĩnjĩra we ndũgateithĩka, ĩ ũgũtũra na thĩna. Na njĩrĩire kĩgongona-inĩ. Ũndũ ũcio ngĩigua wandurama na nĩ mũndũ ndateithĩtie mũno. Niĩ ndaumire nginya taũni magũrũ nĩ ũndũ wa ruo, ngĩũka ngĩmunyaga mĩario tondũ kiugo kĩu kĩario nĩ mũndũ wĩna authority igũrũ rĩaku. Ngĩmenya kiugo kĩu njega gũkĩmunya, kiugo kĩu no kĩnjohe. Na nĩguo ndokire ngĩka atĩ ngĩambĩrĩria kũmunya kiugo kĩu, ngĩmenya gĩkĩ ndigwĩtĩkĩra kĩmere thĩinĩ wakwa, gĩkĩ kiugo nĩ ngũkĩmunya. Na nĩ kĩahinyĩrĩirio kiugo kĩu, no nĩ gĩagĩcokire ngĩgĩka atĩ gĩkĩehera thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Andũ aingĩ ũmũthĩ Saimo tũrarĩria haha, ona kĩrĩa kĩmohete nĩ mĩario ta ĩyo. Rĩngĩ na mũndũ erirwo mwendanire na boyfriend yaku, ĩkũrathiĩ na kũu ona ndũkahika, gũtirĩ mũndũ wa kũhikia. Ona mĩario yake ĩna kĩrĩa Saimo, mwanyitana na mũndũ mwonana rĩ, mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Koguo nĩkĩ mũndũ ena hinya rĩu kumanagia na hau no akũrume. Ona andũ aingĩ tũrarĩria haha rĩngĩ akĩrĩ ihiko-inĩ marumĩirwo, mũndũ waku angĩgĩkũruma ũmũthĩ, mũtumia waku angĩkĩaria kĩndũ gĩkũrume na gĩkwohe. Ũrĩa ũkoraga atĩ rĩu ngĩ mũthuri na mũtumia nĩ mahĩtania makambia kũrumana kũu, we ndũgateithĩka, ona wathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ gũtũra ũrũraga. Icio nĩ igũkuoha. Ndakona andũ aingĩ ũmũthĩ tũrarĩria haha, ihiko ciao ithũkĩtio nĩ mĩario yaririo. Mĩario. Koguo nĩ wega mũno kũmenya kiugo kĩrĩa gĩothe kĩauma kanua gaku, na nĩ wega mũno nawe kiugo gĩothe ũraria na kanua gaku kĩmenyerere mũno. Menyagĩrĩra ciugo ciaku, thuranĩra ciugo ciaku, aria mĩario ĩrĩa ĩna ũguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Niĩ Saimo no ũmũthĩ ũngĩnjarĩria ũnjĩre ũhoro ona gwĩkũru atĩa, ngwĩraga niĩ ndĩ mũrathime mũno. Tondũ ũguo nĩguo ndĩrathagĩra, tondũ nĩ njũĩ kiugo kĩu nĩkĩo handaga. No ndingĩambia kuga niĩ thĩnĩte, he maũndũ maya niĩ ndigateithĩka. Ũngĩambia kuga ũguo thĩinĩ wa maũndũ macio ũgũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũguo nĩguo kwahana, tondũ we kwanja wĩna hinya na rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya. Jabesu rĩ, Saimo thĩna wake ndwarĩ kĩndũ kĩngĩ. Kĩrĩa kĩagiaga Jabesu ũrĩa tũĩ nĩ kĩrumi. Nĩguo. Tondũ he mũndũ warĩtie mũgarũ na mũtũrĩre wake, mamu wa mũciĩ aramwĩtire rugo, koguo amwĩtire mũgarũ. Na rĩrĩa Jabesu emenyire, hingo nĩguo erire mwathani, njaramĩria mĩhaka yakwa, tondũ hĩndĩ ciothe kĩrumi kana mwari worio ũru kĩrĩa wĩkaga ũrehaga ũkunderu wa mũtũrĩre waku. Na Jabesu emenyera mwathani, ndathima na tũme guoko gwaku gũtũre igũrũ rĩakwa, tondũ Jabesu nĩ amenyire ũmũthĩ ũguo kwĩ moko matũraga igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, moko ma irumi, moko ma thĩna, moko ma mĩrimũ, moko ma mathirĩ, moko ma kũhinyĩrĩrĩka. Akĩmenya kũu guoko nĩkuo gũtũrĩte igũrũ rĩakwa, no ngwenda guoko kwa Ngai gũtũre igũrũ rĩakwa. Okay, kwĩ moko matũraga igũrũ ritũ. Ĩni, ona famĩlĩ nyingĩ akĩrĩ moko ma mathirĩ, moko ma thĩna matũraga igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Toko kũrĩa umĩte nĩ moko ma gĩconoko matũraga igũrũ rĩgiĩ famĩlĩ ĩyo. Jabesu nĩguo emenyire, kĩ mwathani ngwenda ũndathime, reke guoko gwaku rĩu gũtũre igũrũ rĩakwa. Ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũgia nĩ moko marĩa matũraga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na nĩkĩo ndoka kwĩra mwĩroreri witũ wa Saimo K, rĩngĩ nĩ guoko kwa mĩrimũ, rĩngĩ nĩ guoko kwa gũkomba, nĩ guoko kwa rejection gũtũrĩte igũrũ rĩaku. Toka gũkweheria na tũtangathe guoko kwa Ngai nĩkuo gũgũtũra igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Saimo tathomera rĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 44 45 ĩmwe. Psalms 45 ĩmwe. Okay. Psalms 45 ĩmwe. 45 ĩmwe. Kuga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ĩihũrĩtwo nĩ ihoru, nĩ ũhoro mwega rĩrĩa ngũinĩra mũthamaki rwĩmbo rũrũ. Rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Koguo ũndũ wothe rĩ waiga na waria rĩ nĩ kwandĩka wandĩkaga. Okay. Koguo waiga ndĩna thĩna, kwandĩkagwo kĩ thĩna. Koguo Saitani oyaga ciugo icio waria akambĩrĩria gwĩka atĩa, gũkũhũra nacio. Okay. We ũraigire wĩ mũthĩni, ũraigire wĩ mũhinyĩrĩrĩku, ciugo icio nĩcio ekuoya, tondũ Saitani ndarĩ material, nĩ twaigire haha, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũheaga material cia gũtũhinyĩrĩria. Na nĩguo Daudi arauga atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ rwakwa rĩ no ta karamu ka mwandĩki mũũgĩ. Ambĩrĩria gũtangatha Wĩ mũrathime. Tiga kwenda kwaria nginya mĩario maita maingĩ mona na mũndũ na kũu. Tiga kwenda kwaria mĩario oro ũguo. Tondũ kĩu weka atĩrĩ nĩ kwandĩka wandĩka. Saimo rĩ, tathomera rĩrĩ. Koherethu. Koherethu. 5:4. Koherethu 5:4. Koherethu. Ketuharore Koherethu. Koherethu 5:4. 5:4. Haya, Koherethu 5:4 kauga atiriri. Ukwambĩrĩria hau kĩrĩa? 4, Koherethu 5 mũhari wa 4. Oh. Hĩndĩ ĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkana hũthĩrĩrie kũũhingia. Nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ andũ akĩgu. Hingagia mwĩhĩtwa waku. Nĩ kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na kwaga kũhingia mwĩhĩtwa. Ndũkanareke kanua gaku gatũme wĩhie. Ndũkanoigĩre mbere ya mũtũmwo wa hekarũ atĩrĩ, mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire na mahĩtia. Mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire na mahĩtia. Ndehĩtire na mahĩtia. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũrakarie Ngai na uge waku, nake athũkie wĩra wa moko maku? Ala. Ũyũ iroto nyingĩ nĩ ciugo tiga tigĩra hau. Nginya wĩra wa moko maku nĩ ũgũthũka. Wĩra wa moko mwĩhĩtwa nĩ kĩ? Nĩ promise. Promise. Na Saimo tarĩ mũndũ no oke haha. Akwĩre atĩrĩrĩ ona kanitha-inĩ. Niĩ he mĩhĩtwa, he ũndũ njĩra mũndũ tiga gũtinda ũkiuga. Ĩĩ nĩguo. Reterera kahinda gaku gakinya ũguo rĩ, ũgeka ũguo. Ĩĩ nĩguo. Tondũ mwĩhĩtwa rĩ, nĩ ũthũkagia mawĩra ma moko maitũ. Na ĩkaiga atĩrĩrĩ, na ndũkanaikare kũhingia. Koguo ũngĩhĩtĩra Ngai mwĩhĩtwa tondũ nĩyo promise, geria na ihenya kũhingia mwĩhĩtwa ũcio, tondũ waikara rĩ, nĩ wĩhia. Nĩ wĩhia. Arabu rĩ, mwĩhĩtwa nĩ kĩndũ kiumaga thĩinĩ waku Saimo. Okay. Ti kĩndũ wĩragwo atĩ wĩhĩte. Nĩ kĩndũ kiumaga thĩinĩ, ona ti kwĩrwo wĩrĩtwo. Wahota gũkira uge atĩrĩrĩ, na nĩ ndaheana ngita kanitha-inĩ. Nĩguo. Hatirĩ mũndũ ũgũkwĩrĩte. Gũtirĩ mũndũ ũgũkwĩrĩte. Nĩguo. Nĩ nderanĩra keyboard. Nĩ ngaheana keyboard. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũgũkwĩrĩte. Nĩguo. Rĩu ciugo icio rĩ, tondũ nĩ kwandĩkwo ciandĩkwo rĩ, nĩcio Ngai abuataga. Na kĩrĩa gĩtũmĩte ũmũthĩ ona maita maingĩ tũkorwo tũkĩgiĩka. Nĩguo. Maita maingĩ Saimo nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa twanehĩta, tondũ ũcio nĩ wĩhia. Nĩguo. No maita maingĩ Caitani atuonithagia ti wĩhia, no oyaga ciugo ici. Taririkana nĩ weranĩire. Kana ũrĩa waugire. Taririkana ũrĩa waigire kanitha-inĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo iga atĩrĩ, ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa mbere ya mũtũmwo wa Ngai. Nĩguo. Hau. No niĩ rĩu, ta rĩu ũmũthĩ no wĩhĩte mwĩhĩtwa Saimo, tondũ ndĩ hau ngwĩra aca. Mwĩhĩtwa ũcio ingĩtuga tigana mwĩhĩtwa ũcio, mwĩhĩtwa ũcio Ngai ndangĩkũria kĩndũ tondũ nĩ ndaũkanja. Okay, okay, okay. Ĩrĩrĩ pastor, nĩ ũngĩhĩta ũndũ ĩ, ũcoke waikaranga wone ta wehĩtire no rimũ uge rĩu Ngai ndekera. Ndũngĩra Ngai akũrekere ye wika. Na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthoma haha nĩ ngũkuonia. Wagĩrĩirwo nĩ gwetha ndungata ya Ngai ĩgũkanjĩre. Nĩguo. Mwĩhĩtwa ũcio. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, pastor, na niĩ he mwĩhĩtwa ndehĩtĩire haha rĩ, he Ngai rĩ, na nĩ nemetwo nĩ kũhingia mwĩhĩtwa ũcio. Nĩguo. Tondũ nĩ gwakoragwo na gĩathĩ gĩa kũhingia mwĩhĩtwa. Rĩu kumanagia na hau rĩ, ndungata ya Ngai nĩyo ĩkwĩra Ngai, Mwathani teithia mũndũ ũyũ, na mwĩhĩtwa ũcio ehĩtĩte rĩ, nĩ twaũkanja. Nĩguo. Na kumanagia na hau rĩ, Ngai ndangĩkũria mwĩhĩtwa ũyũ, na ndangĩgũtuĩka nĩ mwĩhĩtwa wa ũrimũ. Nĩguo. No mwĩhĩtwa wothe ũngĩkehĩta na kanua gaku, kwage mũndũ ũgũbunjanga mwĩhĩtwa ũcio, hĩndĩ ciothe mwĩhĩtwa ũcio ũgũtũra ũkũragia. No tore njugire haha, tondũ no wĩhĩte ũmũthĩ uge nĩ ngũkũrĩra kanitha kĩea. Tondũ he mũthuri niĩ njũĩ weranĩire kanitha fulani fulani, akiuga akĩranĩra mabati, na akĩrehe kanitha ĩyo mabati. Agĩcoka arega gũtuo chairman rĩ, tondũ ndatuo chairman. Akĩgĩra mabati marĩa make. Agĩra mabati mau make, athire agĩaka namo kiugũ. Kĩa ng'ombe. Kĩa ng'ombe. Ng'ombe ciake ciakuire hau. Hau nĩ igũkua. Ciakuire hau. Tondũ kĩndũ kĩu egũkĩnengera nĩ ta gĩ gĩake. Gĩ gĩa kanitha. Gĩ gĩa kanitha. Nĩguo. Na kĩrute wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo rĩ, Ngai arona mabati mau makĩte kanitha kana makĩte kiugũ. Aramona makĩte kanitha. Aramona makĩte kanitha. Ĩrĩa me kiugũ-inĩ. No nginya hagĩe na thĩna hau. Na tondũ nĩ wĩhia ũcio, na tona mwĩhĩtwa nĩ ũthũkagia wĩra wa moko maku rĩ, koguo Ngai egwĩka atĩa? Ekũraga ng'ombe ĩrĩa. Mawĩra maingĩ ma moko maitũ Saimo mathũkĩte nĩ mĩhĩtwa. Okay. Nĩ mĩhĩtwa. Nĩyo ĩthũkĩtie mawĩra ma moko maitũ tondũ ũngĩhĩta kĩndũ wage kũhingia kĩrĩa gĩthũkaga haha nĩ tuona nĩ wĩra wa moko maitũ. Rĩngĩ ona kwĩ andũ haha matarabatara gũtinda makĩhoerwo, marabatara tu kũhingia mĩhĩtwa. Okay. Ĩrĩa merekanĩire na Ngai na kumanagia na hau Ngai ohore mĩtũrĩre yao. Tondũ he mũtumia ũrokire kanitha-inĩ na ngũciĩ nĩ ĩratwĩrorera. Oka Ngai akĩnjĩra mũndũ ũyũ kĩrĩa enakĩo thĩna wake nĩ mĩhĩtwa. Nĩguo. Akĩnjĩra thĩna wa mũtumia ũyũ nĩ mĩhĩtwa. Ngĩmũria ehĩtĩte, ngĩmũria nĩ mũhĩtwa ũrĩkũ mwarekanĩire na Ngai. Akĩnjĩra pastor niĩ ndĩ nginya ndĩ monde-inĩ. Ndĩmũitĩrĩrie maguta na ndahĩtĩte atĩ ngũtũra ngũtungatĩire Ngai na kumanagia na rĩu nĩ ndaremirwo ngĩikara mũciĩ. Ngĩmwĩra coka kwa Ngai wone maũndũ make maku kumanagia na hau magĩka atĩa magĩthiĩ na mbere tondũ mĩhĩtwa nĩ yohaga mũndũ. Kĩrĩa ũmũthĩ gĩtuohete na kĩo tũkĩtie mawĩra ma moko maitũ nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa Saimo twohetete. Koguo kaba kwaga kwĩhĩta na waga kwĩhĩta Ngai ndagakũria. No nĩkĩo njuge nĩ kĩndũ kiumaga thĩinĩ wa mũndũ ũkaigua ndĩreranĩra ngari. Na alafu nĩ tũkuona haha thĩinĩ wa Biblia nĩ ũru mũno ningĩ wehĩta wambĩrĩrie gũthiĩ na kũu gwĩcũrania. Wambĩrĩrie kuga njĩkire atĩa? Ndĩhĩtire nĩkĩ? Ndĩhĩtire nĩkĩ? Rĩngĩ andũ mehĩtaga na desperation. Ta rĩu nĩũraririkana ta ũrĩa Hana ahoyaga, ũngĩkahe kahii ngagacokia nyũmba yaku. Nĩ hau nĩ handũ wagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩciria wega we ũkĩkehĩka mwĩhĩtwa ta ũcio. Reke ona ũmũthĩ ũguo rĩ, hena tũhĩ handũ hatũkorwo twĩ tũ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, twĩna gũkũ. Tondũ karega gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gegũthiĩ kũ? Gũthiĩ kwa ngoma irabu-inĩ. Karĩkoragwo irabu-inĩ. Ũmũthĩ he irathimo tuoneire kwa Ngai na tũkĩra Ngai ũngĩgatũrathima ũngĩkandeithia thiĩ mũrĩmo mwathani nĩ ngakũnengera kĩndũ kĩna. Kumanagia na hau ũkĩriganĩrwo nĩ mwĩhĩtwa ũcio na ũkĩũtĩria kũũhingia na ũkĩhũthĩrĩria. Ũmũthĩ ũguo mũrĩmo ũyũ no ũkore ĩkuoneire thĩna mũingĩ mũno. Tondũ ũmenye Ngai ndagatiga kũria mwĩhĩtwa ũcio. Kathomera thĩinĩ wa Ndari. Ndari 3:2. Ndari 3 kwambĩrĩria hau 2. Kwambĩrĩria 2. Rĩrĩa mũndũ angĩhĩta mwĩhĩtwa harĩ Jehova kana ehĩte mwĩhĩtwa wa kwĩhinga mũhingo na ũndũ wa kĩĩranĩro ndakanericũkwo na no nginya eke maũndũ marĩa mothe ehĩtĩte. Rĩrĩa mũndũ ekwĩhĩta mwĩhĩtwa ũmenye hena mĩhĩtwa ĩrĩ. He mwĩhĩtwa wa kwĩhinga wa mũhingo. Mũhingo rĩu nĩ ũrĩkũ? Mũhingo nĩ kuga atĩrĩ ndigeka ũndũ mũna, ndikahikania. Okay. Tondũ tugire ndikahika. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa mũhingo. Na ndikanyua njohi ngũtũra na reke ngwĩre nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha. Okorwo he kĩndũ kĩngĩ ningĩ kĩngĩ kĩrĩte ahunjia. Nĩguo. Nĩgetha tũke wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ kũrĩ mwĩhĩtwa. Nĩguo. Ĩrĩa twehĩtire. Nĩguo. Ndigatunya mũndũ. Ndikanyua njohi. Na ndigeka ndigwenda kuga ũguo. Nĩguo. Na nĩ hoyagĩra ciana ciakwa mũno. Na ngakorwo na guoya mũno na Ngai. Gũtirĩ ciana ithũkaga ta ciana cia ahunjia. Na nĩma. Ndakwĩrwo. Nĩndeka mathabu ndona. Ũkoraga mũndũ baba ũyũ nĩ bishop kana nĩ pastor no. No karora wone nginya ciana cia Eli. Nginya ciana cia Samueli ya Joeli. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa ĩrĩa. Nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa ĩrĩa. Tondũ Simon ndikwenda kwaria ũguo no nĩngwenda kũria atĩrĩrĩ. Maita maingĩ mbeca iria tũrehagĩrwo kanitha-inĩ nĩ mbeca cina mĩhĩtwa cina kĩrumi. Nĩguo. Rĩngĩ nĩ mũndũ ũkũingataga mĩrimũ ya cancer. Rĩngĩ nĩ thĩna wa mũndũ ũcio. Andũ rĩngĩ tũhoyaga kanitha-inĩ andũ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Na acirũgamia ahoya Ngai na acinyita ũguo na aciarĩria. Na aciarĩria. Mwathani. Atĩ niĩ ndĩretĩkia atĩ ndaruta kĩgongona gĩkĩ. Nĩ kũhonia mũrimũ ũyũ wa Nĩ kũhonia mũrimũ ũyũ wa cancer. Agatũmĩra mũhunjia. Agatũmĩra mũhunjia. Nawe mũhunjia na ng'aragu ũgoka ũkoya indo icio. Na tamaa. Na tamaa ũgoka ũkarĩa. Ma angĩkorwo ũgacoka ũgakorwo na tũcĩra twaku twa kando. Ici mbeca nĩ ikarĩa gwaku. Kĩrĩa kĩarĩire kwa Eli na magĩkua mũthenya ũmwe Finehas na Hofni Imwana ciake igĩrĩ na mũtumia wa Finehasi akĩgĩa mwana, agĩciara mwana ũtarĩ mũkinyu, akĩmwĩta Ichabod, nĩgetha Ngai aiherie mũhĩrĩga ũcio Samueli etherwo gĩturwa. Saimo ona tũngĩhia atĩa, njĩraga nginya andũ kanitha-inĩ nĩ kũrĩ na Samueli ũraciarwo. Ona rĩrĩa niĩ ndĩkua, kanitha wa Ngai ndũgathira. Very true. Nĩ kũrĩ na Samueli Ngai athurĩte. Na ũmũthĩ ũguo kĩrĩa kĩrĩte bamĩrĩ nyingĩ mũno na ũrenda nyingĩre maũndũ-inĩ macio rĩu mũhingo rĩ, ti kũrĩa kũingĩra maũndũ nĩ tũgũka kwaria haha. Ĩĩ nĩguo. Niĩ nĩ ngoragwo na guoya mũno na kĩgongona na ngahoyagĩra ciana ciakwa mũno itikanagage na itikanathire ta ciana cia Eli, tondũ Biblia yugĩte ciana cia Eli citietigĩrĩte Ngai. Nĩguo. Nĩ iria ciarĩaga nginya nyama cia tungatĩri. Cieni cioyaga njibe andũ maruta magongona, na ũmenye ũkũhe kĩndũ Ngai, na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, ũkũhe kĩndũ Ngai aroga nakĩo nĩ kũgiria andũ marute magongona, ti magongona macio. Rĩu ndĩrenda kuga niĩ gwitũ kanitha-inĩ tũtiĩtagia igongona. Simon, nĩ njokagĩra haha, ti rĩu atĩrehe mbeca cigana ũna ngũhoere, gwitũ tũtiĩtagia kĩndũ. No rĩu aya magiragia atĩ kũrehe indo na kũrehe indo ici thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩkĩo gĩatũmire Ngai akarakara na anine bamĩrĩ ya Eli. Kwĩra andũ matikarute tithe, kwĩra andũ matikarute indo ciao cia kĩ. Tondũ ta reke ngwĩra, nĩ tũgũthoma haha nguonie kĩndũ. Saimo, hĩndĩ ĩrĩa twaruta mbeca citũ twacineana kwĩ Ngai rĩ, wĩra wa moko maitũ rĩ, angĩkorwo wananeo mbeca ciothe cia ganga, angĩkorwo wananeo mbeca cithondekeirwo magongona, kumanagia na hau rĩ, mbeca ciaku irindimagwo nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai, tondũ wanengerwo mbeca ndutĩre magongona ma ngoma, wanengerwo mbeca warutĩre mbeca ndutĩre magongona ma caitani. Na kumanagia na hau rĩ, ũngĩciria na kĩgongona kwa Ngai rĩ, nĩkĩ gĩgũgũtetera? Nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩa Ngai gĩgũgũtetera. Na kĩo gĩgũtetera kĩ? Wĩra wa moko maku. Simon, ndakwĩrire he mũndũ wanjĩrire atwaraga mbeca ciake kaburi-inĩ, cia kaburi-inĩ ĩno ya ici cia kĩandutu, ici cia gatitũ. Aca, ndwanjĩrire. Mbeca cia andũ. Ĩ mũtumia ũngĩ ũkire kanitha-inĩ akĩnjĩra ũguo, niĩ ndũrĩte, ndarutithagio wĩra ũcio nĩ caitani wa gũtwara mbeca cia andũ tũburi-inĩ ngathiĩ gũcithika. Atĩ wamũnengere mbeca, nĩgetha ndũkanathereme mbeca ciaku, nĩ nyita mbeca ciaku ciothe, ũgĩkoraga mbeca ciaku ciothe nĩ ciathira weka maũndũ mothe. Wamũnengera ta rĩu okay, mbeca ũkũmũnengera na njĩra ĩrĩkũ? Akũhoya kana? Mũndũ ũcio rĩ, ahoyagwo nĩ mbeca mũndũ ta rĩu oka gwaku, ona oke kĩbarũa gwaku, arute kĩbarũa, ũmũnengere mbeca icio, aigua gĩkoro gĩaku kĩa ũiru, akũiguĩra ũiru, tondũ roho mũru, ndakwĩrire roho mũru rĩ ndũrĩ mwĩrĩ na thakame, ũingagĩra thĩinĩ wa mũndũ. Aigua ũiru kumanagia na hau, ekuoya mbeca icio anengerwo nĩ Saimo, agacitwara o kĩandutu harĩa gatitũ, agathiĩ agacithika hau. Rĩu we ũrĩtũraga wethaga mbeca, ũrigagwo mbeca ciaku kaciathire kũ. Na nĩ Iria ciathikirwo. ciarutirwo magongona citũirĩte kaburi-inĩ. Ũrĩkora mbeca ciaku ũreka maũndũ maku mothe na irarehe gĩkuũ, maũndũ maku mothe, gũtirĩ mbeca iragũteithia. No mbeca ciaku rĩ, ciarutĩirwo magongona igĩtwarwo kaburi-inĩ. Ta tue mũndũ ndũrĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩragũtetera. Tũtirehaga, tũtitũraga mbeca kanitha-inĩ atĩ tondũ Ngai nĩekaga atĩ mbeca. Anyway, Ngai ndabataraga mbeca, no kĩgongona kĩrĩa hinya ũrĩa ũtungataga kũu rĩ, ũkũraga mbeca citũ. Na nĩkĩo Ngai eraga Isiraeli atĩ ohei maathani maya, mũmoherere moko maku, no moherere thithi waku. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩamenyaga wĩra wa moko ma mũndũ nĩguo caitani anyitaga agathũkia. Wĩra Koguo wa moko ma mũndũ. Koguo nĩ kũrĩ indo tũrabatara kuoherera moko maitũ, kũnyitithania. Angĩkorwo ndũkũnyitithania wĩra waku na wĩra wa Ngai, ũrĩkoraga wĩra wa moko maku ndũragũteithia, tondũ caitani nĩaroga na wĩra wa moko ma mũndũ. Angĩkorwo we ndũgũtongorio nĩ Ngai, ũrĩtongoragio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, ũrĩkoraga nĩ kũrĩ kũndũ ũtakinyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ĩno ya mĩhingo, o tĩrĩa tugire haha, ndikahika, ndikahikania. Na rĩu mĩhĩtwa ĩrĩa ĩngĩaga mũndũ ũkũmĩbunja, ũgũtũra thĩinĩ wa kĩhiko, ũkũhikagio nĩ andũ ta atano magĩgũtigaga tondũ waigĩte ndũkahika. Na mwĩhĩtwa ũyũ rĩ, gũtiagire mũndũ, gũtionekire mũndũ ũkũũbunjanga. Andũ aingĩ tũrarĩria haha marabatara kũbunjangĩrwo mĩhĩtwa yao. Na Tondũ kaũndũ kau kwanza, Pastor Sam, gũsupport mũno rĩ, he gatrend gakoragwo gekuo thikũ ici ĩ. Kwanza ũkaigua mũirĩtu uga atĩrĩrĩ, mi siwezi taka kuolewa, nikipata tu mtoto ni hivo, ndakaa hivo. No mũirĩtu ũcio akinyia mĩaka ĩho 35 40, rĩu araraga keca akĩhoya Ngai amũhe mũthuri. Na nĩ ũguo nĩ mwario ũrĩa ari. Rĩu atarĩ abunjanga mwario ũyũ, ona athiĩ kĩhiko-inĩ, kĩhiko gĩkĩ kĩhiko kĩrĩa kaingĩra gĩake gĩtikawaka, tondũ akĩandĩkire. Na tuona haha karamu thĩinĩ wa Psalms 45 tuona rũrĩmĩ nĩ karamu, nĩ andĩkire na gũtirĩ mũndũ ũtharĩtie. Nĩ tũgũthoma haha o gũikũ kwa hau kĩanda gũthomere. Tũtikinyĩte nĩ kũrĩ mĩhĩko ya mĩhingo. Na andũ aingĩ kĩrĩa kĩramagio ũmũthĩ nĩ mĩhĩtwa ya mĩhingo. Ahunjia kĩrĩa kĩragiria no ũmũthĩ tũthiĩ na mbere nĩ mĩhĩtwa ya mĩhingo, tondũ wathũkirie mwĩhĩtwa haha ũkiuga ndikanyua njohi, ũkiuga ngũtungatĩra Ngai, ndikahinyĩrĩria andũ, ũgĩcoka ũkĩriganĩrwo nĩ ũguo. Kumanagia na hau rĩ, ũtũraga ũhinyagĩrĩria arĩ na ariũ a ithe witũ. Ũkiuga ndikahũra ũmaraya, nĩ we nĩ wĩ katiba rules cia ũthamaki wa Ngai. Na tuga hĩndĩ ciothe ũngĩtiga kwa Ngai nĩ kũrĩ mawatho Saimo. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mawatho. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mawatho. Na he rwĩmbo rũinagwo nĩ akũrinũ ndaigua rũkĩinwo, ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo. Nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire. Nĩ niĩ mwene, ona gũtuĩka mũhunjia ti kũnyitwo. Nĩwe wetwarire. Nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire. Na angĩkorwo mĩtugo ya ũhunjia ndigũkorwo nayo. Ta reke ngwĩre, Samson nĩ ndĩmwendete mũno, Pastor Samson. Pastor Samson. Ũyũ wa Bibilia-inĩ. Pastor Samson thĩna wake warĩ mĩtugo. Tondũ no ũkorwo wĩ mwega mũno, na no ũkorwo wĩ mũhunjia mwega mũno, no mĩtugo yaku ĩkorwo ĩ mĩtugo mĩũru. Kĩrĩa kĩaninire Samson. Karĩ mũhunjia? Ĩni, akĩrĩ mũnabii mũnene. Mũnaziri. Mũnaziri kwanja. Mũndũ ũciarĩtwo na mwĩhĩtwa. Mũndũ ũciarĩtwo na mwĩhĩtwa, na andũ acio ti ingĩ. Andũ arĩa maciaragwo na mwĩhĩtwa, ũmenye aciarĩtwo na purpose ya gũkahonokia Isiraeli. No ũrona he maũndũ mamwe, aroya Afilisti amwe akamahikia, arĩa angĩ amakamatuĩka thũ. Na kwĩ andũ mahana ũguo. Nginya tũrerorera. Mehia mamwe nĩ mega kũrĩ ao, no marĩa mangĩ ti mehia. Makoya mamwe makeigĩra, no marĩa mangĩ rĩ, makamahikia. Magate. Nĩ kũrĩ mĩtugo ya ũhunjia. Na Samson kĩrĩa kĩamũninire, ta imagine njamba yarĩ na hinya ũguo. Mũndũ wĩna mũnaci, mũndũ wĩna mwĩhĩtwa wa Ngai, atĩ ndikenja njuĩrĩ yakwa. Ngũtũra ndungatĩire Ngai. Na njuĩrĩ na mũtũrĩre wakwa wothe. No menye nginya ahetwo mawatho, ndakanagere mũgũnda, ndakananyue ndibei, kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma amwĩhie. Kĩndũ kĩrũrũ. Kĩndũ kĩrũrũ gĩothe. No Samson tũrona aratuĩkanĩria mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ. Na kumanagia na hau rĩ, Samson we na nĩngwenda kwĩra mũndũ haha ũratwĩrorera. Roho mũtheru wa Ngai nĩ mũkirĩrĩria mũno. Roho wa Ngai ndathiaga ũguo, na nĩngũigua nĩ ndutura. Na nĩ mũhoreri. Na roho mũtheru wa Ngai no wĩhie. Simon no njĩhie. No njũke haha. Na hunjie kiugo kĩa Ngai. Na roho mũtheru wa Ngai ndegũtindanĩra. No rĩrĩa agathiĩ. Rĩrĩa agathiĩ, ũguo akũra, ũkageria kũmwetha ũmwage. Ũguo nĩguo Samson ekaga. Ehagia mũthenya ũkona ningĩ nĩ ahithũka na ngĩti. Amĩkuĩte hinya ũrĩa ndũrĩ ũrathira. Amĩrũkĩtie. Ĩni, ngũkĩhia hau, nathiĩ na hũre ũmaraya hau, na njũke haha, na hoere andũ na mahone. Roho mũtheru wa Ngai etakĩrĩa arathiĩ. Akahũra andũ na rũthĩa rwa bunda. Na roho wa Ngai, mũtheru wa Ngai hau. Arĩ o nake, nĩ aramũhe hinya ũcio. Ngai arĩ o nake. Ngai arĩ o nake. He mũhunjia wanjĩrire atĩ Ngai ndarĩ wana, atĩ akũhe kĩheo, atĩ tondũ nĩ wahĩtia rĩu akakwĩra rehe kĩheo gĩakwa. Nĩ agũkiragĩrĩria. Nĩ akũheaga kahinda kanene mũno. No kwĩ andũ matũragia mai ma ndutura. Nĩ tũroka kwaria ũguo. Mai ma ndutura. Nĩ marĩa Samaria mendagio. Nĩ symbol ya roho mũtheru wa Ngai. Roho mũtheru wa Ngai nĩ athire, no matũragia ng'ano ũrĩa ndekaga, ũrĩa ndahũthĩkaga. Oh, nĩguo. Rĩu andũ matũragia mai. Kĩmũkebe kĩrĩa kĩandĩkĩtwo o rĩtwa, no gĩtirĩ kĩndũ thĩinĩ. Gĩtirĩ kĩndũ. Matũraga atĩ niĩ ndekaga, niĩ ndaringaga ciama, niĩ ndekaga. Mau nĩ mai ma bunda, ma ndutura. Nĩ mai ma ndutura, roho mũtheru wa Ngai. Na nĩ njĩraga andũ, ithuĩ tũtinyitagwo nĩ roho. E thĩinĩ witũ. Roho mũtheru wa Ngai e thĩinĩ witũ. Andũ a tene nĩo manyitagwo nĩ roho. Hingo roho mũtheru wa Ngai ndokĩte. No rĩu e thĩinĩ witũ. No rĩu nginya thaa ici, roho mũtheru wa Ngai e thĩinĩ witũ. Tondũ Simon ndirabatara gũtinda atĩ no nginya njĩke atĩ ũguo atĩ njarie na thiomi. Hapana. Ngwaria na thiomi njikarĩte oro ũguo. Tondũ roho mũtheru wa Ngai E thĩinĩ e thĩinĩ witũ. Ndũrabatara atĩ gwĩtia roho Kũina. nĩguo ũkorwo atĩ ũgĩkũrana. Roho e thĩinĩ waku nĩ Nĩ ahangũrana, nĩ So powerful. nginya ngĩthiĩ na bara ũguo. Roho mũtheru wa Ngai nĩ ekũnjarĩria. Na njĩre handũ harĩa ti hega. Roho mũtheru wa Ngai, nĩ ekũnjĩra na mũndũ ũcio. Tigana nake. Tigana nake. Tondũ e thĩinĩ waku. Ĩni. Simon, ndikoragwo gũkoragwo no kwĩ nginya ũmũthĩ ũguo. Tũraria ũhoro wa soul tie na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria na faũ ici. No nĩ reke hutie kiugo gĩkĩ. Kwĩ mũndũ ũngĩcera nake ũthĩne. I know. I know. Ndĩna testimony ona ĩraheanirwo haha, is it last week? Mũirĩtu warĩ very successful. Agathiĩ agacemania na kanda. Kanda makendana. Agathiĩ agakoma nayo. No ndirũ iria ciamũkorire wĩra-inĩ. Wĩra-inĩ harĩa arutaga tondũ endagia matunda. After like 2 days, wĩra-inĩ gũkĩiywo. Mũirĩtu ũcio athĩnĩra hau, athamĩire gwa kanda ĩyo. Athire nginya kwandĩkwo mĩindi. You see? Kwĩ andũ ona ũmũthĩ ũngĩnyitana nao mũtũrĩre waku nĩguo ũrarĩ mwega ũthire hau. Na njugaga atĩrĩrĩ, niĩ nyonie mũndũ ũrĩa mũceraga nake nguonie ũrĩa ũhana. Very true. Nyonie ũrĩa mũceraga nake nguonie ũrĩa ũhana. Kĩndũ kĩa mbere Saimo ndamenya tũrĩ topic nĩ ya soul tie na kĩ ĩno akĩrĩ part of soul tie. Yeah. Roho nĩ ũgucanagia. Okay, roho nĩ ũgucanagia. Na nĩ ma tondũ wĩragwo ũcere na itonga 10 ũtuĩke kĩmwe. Ona Musa aigaga atĩrĩrĩ, Ngai he andũ a roho wakwa. Very true. Tarĩu ũmũthĩ rĩ, andũ arĩa manyuaga bangi na nĩ maratwĩrorera haha rĩ, angĩthiĩ kũndũ ta Mombatha rĩ, ndarabatara gũtinda akĩra andũ, akĩũria andũ erĩ atĩ kũrĩa bangi yendagio. By the way, ndũmenyaga ũrĩa mamenyaga. Athiaga akona mũndũ ũguo, tondũ roho nĩ ũgucanagia, akona mũndũ ũngĩ ũnyuaga bangi akamũria, ngũgũra kĩnaha. Rĩu thikĩrĩria. Andũ aya ahũra ũmwe rĩ, tondũ rĩu rĩngĩ wana nĩ marĩ o kuona nĩ arata aitũ amwe. Ona mangĩkorwo matoaine macemanie, wonaga hena ka connection kagĩa ho immediately. Roho nĩ ũgucanagia nĩma. Maroho nĩ magucanagia. Rĩu ũmũthĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩgathiĩ na kũu bara hoyo kĩbiriti nĩ mũndũ. Kana hoyo gathigara niĩ ndĩ mũhunjia ũguo. Nĩ hinya mũno. Ingĩthiĩ kũhonoka rĩngĩ. Atĩ ũthiĩ wĩrwo ndeithia na kĩrĩa. Ta ndeithia na kĩbiriti. Kana ta he gathigara wĩna gathigara. Ta ũguo. Ũngĩthiĩ kũhonoka rĩngĩ. Ndakwĩra Saimo ingĩthiĩ kũhonoka rĩngĩ. Tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kuonania nĩ ũhonokio wakwa ndũrĩ deep, nĩ shallow. Kwĩna kĩroho, kwĩna gĩkunĩko, kwĩna kĩratũma nĩguo niĩ ngucĩrĩrio nĩ maũndũ ma macio, tondũ rĩu mũndũ ũcio arona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Tarĩu Saimo rĩ, ithuĩ tũngĩthiĩ na bara ũguo, twagĩrĩirwo nĩ kuonania Christ e thĩinĩ witũ. Kwanja kiugo kĩa Ngai kiugaga inyuĩ ndĩ tawa. Koguo ngĩthiĩ na mbere ũguo, nĩkĩ kĩrabatara kuoneka nĩ tawa, no ti nduma. Nĩguo. He hĩndĩ njegete kuma kanitha-inĩ mahoya-ĩ, ngacemania na mchawi. Okay. Barabara. Kwarĩ ithaa rĩa thaa 8 hau nyumĩte lunch hour. Nake nĩ gũkĩra arakĩra bara aumĩte, ndimenyaga kana aumĩte kũu kũruta maũndũ macio kana nĩkĩ. No ngiuma guo barabara-inĩ ũguo tũgĩcemania nake ũguo ku, nake aumĩte gate-inĩ ũguo agĩkĩra. Ndakora mũtumia ũcio ndarĩ kũndũ agĩkire gũthiĩ, ageragia kuga nĩ arahĩa. Ti nĩ arahĩa? Ngai. Kuga woi woi, ageta nginya mũndũ ũcio ũngĩ, mũtiũke neighbor wa kũu, amwĩtaga ng'ania rĩtwa rĩake, ndũke ũndeithie, ndũke ũndeithie. Na niĩ ngaiga hĩa biũ, na niĩ ngĩrega gũthiĩ, ngĩrega gũkĩra. Ngĩrega gũkĩra, ngiuga hĩa biũ. Nĩkĩ? Tondũ kĩndũ kĩa mbere tũkuĩte hinya wa Ngai. Na angĩkorwo hinya wa Ngai Saimo wĩ thĩinĩ witũ, mahinya marĩa mangĩ mothe magĩrĩirwo nĩ kũinama. Watirikania rĩrĩ, ndathiĩte handũ garage. Rĩu harĩa ndathiĩte rĩ, nĩ handũ rĩu ona ndaugire reke njikare tu haha ngari-inĩ thĩinĩ, tondũ kaũndũ karĩa marathondeka maragĩthondeka o hau nja. Marĩkia rĩ, gũgĩkorwo nĩ kahwaĩ-inĩ we. Rĩu he mũtumia mũkũrũ, kĩndũ thaa 11 thinacara. Ngĩambia kũ observe mũtumia ũcio o gatene we. Aroka mũtumia mũkũrũ ũcio mũkũrũ. Aroka ngonoka, agoka hau handũ hena kĩara, agoka agathiĩ ũguo, agacoka agacoka. Na aroka akĩaragia. Ngĩona rita rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana, ngĩrigwo mũtumia ũyũ nũ. Ngĩmenya ũyũ he ũndũ areka. Rĩu rĩ, okire ĩ, ngĩona ahana ta gũthiũrũrũka ngari yakwa. Ngĩambia kũmũkũmithia. Ĩno ndonire ma mũtumia ũcio ehũgũra ũguo, akĩhũgũra ũguo na ngĩona nĩ athiĩ rĩu. Agĩthiĩ rĩu ndanathiũrũrũka ũrĩa gũthiũrũrũkaga. Agĩthiĩ agĩikara nyingĩ agĩũka. Ngĩona arenda gũthiũrũrũka, ngĩmũkũmithia rĩngĩ. Ndonire athiĩ biũ. Roho ũcio ũkĩregana biũ. Na nĩ ndetĩkia ũguo ũrauga nĩ ma. Nĩguo. Agĩrĩirwo Saimo. Nĩ ũmũthĩ he ũndũ njugaga. Nĩ ona mũrogi agĩũka gwakwa rĩu thaa ici, harĩa nginyĩte level yakwa. Nĩguo. Ndingiuma nja. Nĩguo anjĩrire. Ona njigue na kũu nja atĩ maratinda makuu makĩũrũra, magĩthiũrũrũka nyũmba citũ na hau, ndingiuma. Kiugo kĩa Ngai kiugaga araika. Nĩ tũrũka kwaria haha ũhoro wa araika. Nĩguo. Araika nĩ agũtũgitĩra. Very true. Na ingiuga nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai. Ona he hĩndĩ njĩrĩgĩte kũigua na kũu nja gũgĩkinya kinyuo. Okay. Ngiuga mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa araika acio rĩu me ngĩti-inĩ, mwathani nĩ tondũ wa araika acio me kwa ng'ombe, nĩ tondũ wa araika acio me kwa ngũkũ, nĩ tondũ wa araika acio. Tondũ araika wĩra wao nĩ wa gũtũgitĩra. Na ũmũthĩ ithuĩ tũkuĩte hinya wa Ngai. Na nĩguo mũndũ ũratwĩrore haha, ona tiga gũtinda ũkĩhaũka na maũndũ mangĩ. We wagĩrĩirwo nĩ ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩ, roho mũtheru wa Ngai e thĩinĩ waku rĩ, reke kĩrĩa kĩ thĩinĩ waku rĩ kiumanĩre na nja. Okay. Nĩguo. Maũndũ maya tũraria haha rĩ, Saimo, ũmũthĩ gũkĩrĩ mũndũ rĩngĩ ũraiga ndarakoma tondũ nĩaiguire na kũu nja gũgĩka atĩa. Aca, roho mũtheru wa Ngai nĩ wa maũndũ macio. Saimo, reke tũcoke topic-inĩ itũ. Thomera hau, thiĩ na mbere. O hau ngũthomaga. Ũthiĩ na mbere, nguonie, ndĩrenda gũkuonia. Nĩ thamai. Nĩ numbers 30. Numbers ndari. Ndĩ 30 kwambĩrĩria hau igĩrĩ. Kwambĩrĩria hau igĩrĩ, ndicoke ndĩhacokere o rĩngĩ. Cokera nĩgetha tũthiĩ na hau mbere twĩna flow njega. Nĩguo. Rĩrĩa mũndũ angĩhĩta mwĩhĩtwa harĩ Jehova, kana ehĩte mwĩhĩtwa wa kwĩhinga mũhingo na ũndũ wa kĩĩranĩro, nĩ ũndũ wa kĩĩranĩro, promise, nĩ ngakũhikia, ndakanericũkwo, no nginya eke maũndũ marĩa mothe ehĩtĩte. Rĩrĩa mũirĩtu ũrĩ gwa ithe mũciĩ angĩhĩta mwĩhĩtwa kũrĩ Jehova, kana ehinge na mũhingo na ũndũ wa kĩĩranĩro, nake ithe aigue ũhoro wa mwĩhĩtwa ũcio wake, kana kĩĩranĩro kĩu, no age kũmwĩra ũndũ hĩndĩ ĩyo. Ithe age kwaria ũndũ hĩndĩ ĩyo. Mĩhĩtwa yake yothe, na kĩĩranĩro kĩrĩa gĩothe ehingĩte nakĩo we mwene, nĩĩgatũũra. No ithe angĩmũkania aigue ũhoro wa mĩhĩtwa ĩyo, hatirĩ ona kĩmwe kĩa mĩhĩtwa ĩyo yake, kana ciĩranĩro wao icio ehingĩte nacio we mwene igatũũra. Nake Jehova nĩakamũrekera, nĩ ũndũ ithe nĩamũgirĩtie eke ũndũ ũcio. Ala, nĩwanyita ũrĩa ndakwĩra haha. Nĩguo. Mũndũ no agĩe na mwĩhĩtwa ũguo, ta rĩu ũguo twaiga, ngahikia Susani. Nĩguo. No mwĩre, Susani, Susani, we nĩwe ngahikia. Nĩguo. Na kumanagia na hau rĩ, tondũ ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa mũhingo. Ũhage kũhikia Susan, ũthiĩ ũhikie Rose. Nĩguo. Na mũikare na Rose, ũtarĩ wabunja. Nĩguo. Mĩhĩtwa ĩno ya Susani, ũyũ tugire, ũgũtũra wohetwo nĩ Rose. Nĩguo. Na kĩhiko gĩaku no gĩkorwo kĩna thĩna. No ũngiuma hau, thoguo nĩ thoguo wa kĩroho, thoguo nĩ mũndũ wĩna authority igũrũ rĩaku, mũndũ wothe wĩna hinya igũrũ rĩgiĩ mũtũũro waku. Aigue mĩhĩtwa ĩno ũkĩhinga, akwĩre we kama we Saimo, ndikanaigua ũguo rĩngĩ, ndikanaigua ũguo rĩngĩ. Na mĩhĩtwa ĩyo nĩ twamĩkanja, nĩ twamĩkanja. Kumanagia na hau, mĩhĩtwa ĩyo ndĩngĩkũha rĩngĩ. No ũngĩaga mũndũ, mĩhĩtwa ĩno ndĩgatiga gũkũha. Ũgũtũra ũhetwo na mĩhĩtwa ĩno, ũgũtũra wĩna mĩhĩtwa ĩno ya mĩhingo, na ũgũkua kumanagia na hau maũndũ maku, mũtũũrĩre waku no ũtũre wĩna ihingo. Nĩguo. Koguo nĩ wega mũno gũgĩkorwo na ndungata ya Ngai. Na nĩkĩo tuga pastor maita maingĩ nĩ a wĩra ũyũ. Nĩguo ũguo mũhunjia ũngĩkaigua, rĩngĩ hihi mũcirika waku nĩ araria mĩario kaigua. Nĩ ona andũ a kanitha witũ, andũ a kanitha witũ wa CCI rĩ, nĩ moĩ ũguo. No ũke kwĩranĩra kĩndũ, njiguithĩke, ngwĩra ca. Nĩguo. Tiga kwĩranĩra. Igo ndamĩkanja ha hau hau. Koguo kuonania kwĩna mĩario Saimo, tũrabatara gũkanja hau hau. Niona nĩ ndakĩririkana mũtungatĩri ta hetwo maũndũ ndehĩtaga na nĩndĩrona rĩu nĩ tũrabatara gũkanjwo. Hetwo maũndũ no nginya ũkanje maũndũ maya mũtungatĩri, tondũ rĩu no nginya ũkanje. Kwanja ta ithuĩ, kwanja nĩ andũ igana meranĩire, meranĩire atĩ nĩ ngahikania, nĩ meranĩire atĩ nĩ ngeka kĩna, kana rĩngĩ ũgakorwo wĩ desperate, ndũrĩ wĩra, ũkera Ngai ũngĩkahe wĩra, mũcara wothe wa mbere nĩ waku. Ndakwa okohe kĩndũ kĩohaga mũndũ kĩngĩthũkia nĩ reke ngũtarĩrie ngwĩre, maita maingĩ Saimo rĩrĩa twĩna thĩna matwĩragĩra Ngai, nĩ tuonaga Ngai atekũhingia. Madakwĩra mwathani ũngĩkandeithia thiĩ Amerika. Nĩguo. Mwathani niĩ mũcara wakwa wa mbere, mwathani nĩ ngakũnengera wothe wothe. Nĩguo. No ũmenye nĩ wehĩtĩra, ũmenye he mĩhĩtwa ya kwĩhĩtanĩrwo he mũndũ na mĩhĩtwa ya kwĩhĩtanĩrwo nĩ Ngai. Ũmenye Ngai wamwĩrĩra kĩndũ nĩ wamwĩrĩra. Nĩ tũgũthoma haha nguonie mũndũ wetagwo Jefitha. Jefitha. Ũyũ watũngirwo nĩ mwarĩ. Ũyũ watũngirwo nĩ mwarĩ. Nĩguo. Amũrie nengerana. Nengerana o ũrĩa werĩire Ngai. Nengerana akĩmũnengerera. Kwanja okĩte na ũhotani mũingĩ mũno. No ona kĩrĩa kĩamũtũnga kumanagia na hau agĩka atĩ tathiĩ ndari thate hau 11. Ndari thate. O yo thate 11 o hau tuma ũthiĩ hau 11. Ndari thate 11. Nake mũthuriwe aigue ũhoro ũcio, na age kũmwĩra ũndũ kana age Kũmũgiria oh kaitangĩambia ikũmi mũtungatĩri. Nĩambia ikũmi. Mũtumia ũrĩ na mũthuriwe angĩhĩta kana ehinge we mwene na kĩĩranĩro kĩa mwĩhĩtwa, nake mũthuriwe aigue ũhoro ũcio, no age kũmwĩra ũndũ kana age kũmũgiria hĩndĩ ĩyo, mĩhĩtwa yake yothe kana ciĩranĩro iria ehingĩte nacio we mwene nĩ igatũũra. Koguo kĩndũ kĩa mbere promise nĩ kĩ? Ciĩranĩro rĩ iria nĩ cihingaga nĩguo mũndũ. Nĩguo. Na mũndũ ũyũ wĩna mũthuri rĩ angĩhĩta mwĩhĩtwa ĩyo rĩ mũthuriwe rĩ nĩguo tondũ kĩndũ kĩa mbere mũthuriwe rĩ nĩenda kuga nĩ tũrĩũka kwaria topic ĩno, no mũthuri hĩndĩ ciothe ena authority igũrũ rĩgiĩ mũtumia wake. Koguo he maũndũ ũngĩona haha maũndũ maya mĩhĩtwa ĩno mũtumia wakwa arehinga nayo ti mĩega kumanagia na hau mwĩre mũthuri no ũmĩkanje. To mũthuri waku no ũkanjĩre hega ona gũtigana haritũ no nĩ wega rĩngĩ njugaga nĩ wega gũkĩũrania ciugo ta icio. Nĩguo. Wĩhingĩte nau toko maita maingĩ toko wĩhingĩte na Kamau. Toko na niĩ ndĩhingĩte na Cirũ. Na kumanagia na hau rĩ mũthiĩte family ona no mũthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai tũthũkangĩrie mĩhĩtwa ĩno tũbunje cũta ici cioho ici. Nĩguo. Na kumanagia na hau rĩ kĩhiko kĩu no kĩrũme. Rĩu he maũndũ mangĩ Saimo ũguo ona mũrabatara mũthiĩ nginya kwĩ nyũmba ya Ngai kwĩ ndungata ya Ngai mumĩre ithuĩ twaneka ona mĩhĩtwa mĩingĩ mũno. Nĩguo. Tondũ we ũkĩũka kũhikania ũrĩa tugire haha weyohete na andũ ta ikũmi nake mũtumia wake ohetwo na andũ ta ikũmi. Nĩguo. Mwathiĩ kĩhiko-inĩ rĩ wenda kwanjia kĩhiko kĩu Saimo no kĩrũme. Ũragucanĩrio nĩ maroho. Ũragucio nĩ Wanjirũ. Ũragucio na nĩkĩo ndakwĩrire haha ũmũthĩ mũngĩgĩa ndũgũ na mũndũ rĩ na andũ aingĩ ngwĩciria maratwĩrorera nĩ moĩ kaũndũ gaka. Rĩngĩ mwarĩ ndũgũ na kũu na mũndũ na mũgĩtigana na tondũ mũtiebunjire soul ties ici ũcemanagia nake ũkaigua ũkamaka ũkaigua kĩũndũ ũkaigua kĩũndũ. Akorwo ndũrĩ wahonoka ũkaigua nginya he kĩũndũ rĩu kĩrakũgucia harĩ we. Ona wĩ tiga kuga ona wĩ mũhonoku angĩkorwo ndwabunjangire soul ties icio ona wĩ mũhonoku no ũkorwo na roho mũtheru mũno akũihũrĩtie mũno ũkaiguaga mwĩrĩ nĩ wambia kwembemba ũkaigua mwĩrĩ ũkaigua nĩ wambia kũgucanĩrio ũraririkana maũndũ marĩa tondũ mũtiabunjire nĩguo soul ties ndwetigithũkanirie nake. Nĩguo nĩguo. Very true. Ndwetigithũkanirie nake rĩu igua kĩũndũ kĩrĩa gĩtai kĩrĩa gĩgĩkũnyugucia kũrĩa ona gĩgĩtai gĩkĩ gĩgĩkũruta haha gĩgũtware Mombatha. Ĩĩ nĩ biũ. Na he handũ ndathomire atĩrĩrĩ ũigue ũgwati wa soul ties. Ta rĩu ningĩkorwo ndanakorwo na mũhiki nona na mũhiki ũyũ ndarĩ nake rĩ na ngakorwo ndĩna hiki ĩrĩ ndiũkaga nĩ gũkũhũthĩra mũtungatĩri. Hũthĩra hũthĩra. Na mũhiki aya erĩ rĩ ũkorwo nawe wĩna ũmwe nĩwanyita ũyũ ũmwe waya ndĩ nao ũcoke ũcemanie na ũyũ ũyũ ũngĩ nona mũtiũaine he kĩndũ gĩgũkũgucĩrĩria nĩ ũndũ wa soul ties. Rĩu that's how they are strong. Atĩ mũhiki ndanakoma nake nĩwanyita nawe ũkome nake na nĩ thiĩ ngome na mũhiki ũngĩ rĩrĩa mũgacemania atĩ na nĩkĩo ũkoraga no mũcemanie na mũhiki mũtirĩ mwacemania na ndũrĩ wamuona no mũkona na ũkaigua he kĩũndũ gĩa kũgucia harĩ we. They are strong nĩ very strong soul ties icio. Nĩ soul ties icio. Na nĩkĩo twaiga tũrabatara kũbunja. Nĩguo. Ona andũ aingĩ me hiko-inĩ ũmũthĩ Saimo na twĩ hiko-inĩ nginya hunjia. Nĩguo. Nĩ tũrabatara gũbunja soul ties icio. Very true. Nĩguo. Nĩgetha ihiko citũ cirũgame. Cirũgame. Ciaga gũbunjwo. Ciaga gũbunjwo. Ũrĩkoraga wĩ mũhunjia nĩguo no kĩhiko wĩ harĩa ũkĩhunjia no iromo ũracũna wona hiki tondũ soul tie iria bado cioho iria rĩ gũtionekire mũndũ ũgũkĩbunja no mũthĩ hiko nyingĩ cithũkĩte nĩ ũndũ wa soul tie icio. Koguo andũ maratwĩrorera inyuĩ hihi we nĩ ũbunjĩte yaku nĩ ĩrĩkũ ĩrakũgia toko ũgiagwo nĩ Kamau ũrĩa mwatũrĩte ndũgũ rĩu wĩna ciana mwĩna mĩaka 30 kuma mwatigana no ũtũraga bado akũgucagucagĩrĩria ũguo tondũ soul tie icio ndĩrĩ wabunja. Wa kerĩ rĩ Saimo ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa no nginya ũrĩhe. Ũrĩhe. Nĩguo. No nginya ũrĩhĩre mwĩhĩtwa ũcio. Nĩguo. Ona Daudi we mwenyewe rĩ nĩ arĩhĩire mwĩhĩtwa ũcio. Arabu nĩ tugire haha mwĩhĩtwa wa kwĩhĩtĩra kĩndũ nyũmba ya Ngai mwĩhĩtwa wa kwĩhĩtĩra ũguo ta thomera thĩinĩ wa Thaburi 68:6. Thaburi 68:6 kethiĩ ho thaa ici. Thaburi 68:6 tũmenye ũrĩa ũngiuma kũrĩ mĩhĩtwa. Thaburi 68 6. Ithathatũ. Nĩho ndĩ rĩu hau thaa ici. Ngai nĩ atũmaga Ngai nĩ atũmaga arĩa maikaraga marĩ oiki magĩe na mĩciĩ, arĩa ohe amohorithagia na akamoimagaria, no andũ arĩa aremi matũraga bũrũri mũũmũ. Hera ũguo. Ngai nĩ atũmaga, tacokera hau Saimo rĩngĩ. Ngai nĩ atũmaga arĩa maikaraga marĩ oiki, arĩa maikaraga me single, magĩe na mĩciĩ, magĩe na mĩciĩ. Okay. Tondũ no ikare ona andũ aingĩ makoragwo to me single nĩ tondũ ya mĩhĩtwa. Nĩguo. No Ngai no atũme andũ acio me single magĩe na mĩciĩ. Ĩ nĩguo. Na arĩa maikaraga bũrũri ũrĩa kĩ? Nao arĩa maikaraga arĩa ohe, arĩa ohe amohorithagia, amohorithagia na akamoimagaria. Arĩa ohe rĩ nĩ mĩhĩtwa ĩyo rĩ, Ngai no atũme maume thĩinĩ wa njera ĩyo, na to kuma njera amatigire hau, amaumĩrithie, amaumagarie, atigire nĩ meheranĩra maũndũ macio. Na nĩkĩo tũkire kwĩhera kwarĩria andũ ta aya arĩa mohetwo na mĩhĩtwa ta ĩno, arĩa mohetwo nĩ maũndũ maya, atĩ Ngai no ahote kũmuohorithania kũrĩ cioho icio. Ngai no ohore moko mawĩra ma moko manyu, na toro ũguo amũrute njera ya moko-inĩ macio na amũtware kũndũ kũnene na njera. Na no nginya ũrĩhe mwĩhĩtwa waku. Nĩguo. Thaburi yo 22:25. Thaburi 22 25. 25. 22 25. Ĩkauga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa ngũgoce ũrĩa ngũgocaga ndĩ kĩũngano-inĩ kĩnene kiumĩte harĩwe, niĩ nĩ ndĩrĩhingagia mĩhĩtwa yakwa ndĩ mbere ya arĩa magwĩtigĩrĩte. Gĩtũmi nĩ ndaũrĩrio gĩtũmi kĩa ngũgoce ndĩ mbere yaku nĩ tondũ wa kũrĩha mĩhĩtwa yakwa harĩ andũ arĩa othe magwĩtigĩrĩte. Saimo kĩrĩa ũmũthĩ ũguo kĩratũnyarira na kĩrĩa ũmũthĩ kĩratũma mawĩra maitũ mathũke nĩ tondũ tũtirĩ twetĩkĩra kũrĩha mĩhĩtwa itũ. Wake tũtirĩ twetĩkĩra gũbunjangĩrwo mĩhĩtwa. Angĩkorwo ndũkũhota kũrĩha mwĩhĩtwa waku, wĩna kanya ga kũbunjangĩrwo mĩhĩtwa. Okay, okay. Akorwo ndũkũhota kũmĩrĩha, ĩbunjangwo ĩthũkangio nĩguo mbere ya Ngai. No kwa ti ũguo, rĩha mĩhĩtwa yaku, na kuma naguo warĩha rĩ, nĩ ũrĩhotaga gũtungatĩra Ngai nĩguo ũtarĩ na mĩhĩtwa. Tondũ mĩhĩtwa no ĩkũgirie ũhote gũtungatĩra Ngai. Gũtungatĩra Ngai. Ĩngĩkĩgiria Saimo ũhote gũtungatĩra Ngai na indo ciaku. Nĩ ma. Ona ũratungatĩra Ngai wĩna mathĩna. Na nĩ ũru Na nĩ ũru mũno. Wĩna mathĩna. Wĩna moritũ, ona ũratungatĩra Ngai, wĩ ndungata ya Ngai, na ũratungatĩra Ngai ũtarĩ na kĩhiko. Nĩguo nĩguo. Wĩ ũtarĩ na mũtumia na gũkũ ũnjei. Ngai. Tondũ nĩ waremirwo nĩ gwĩka atĩa. Nawe wĩ kanitha. Nawe wĩ kanitha. Nĩ gũthiaga ũguo. Na ti kwenda. Nĩ kwaria kaũndũ karathiĩ na mbere haha. Simon nĩngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe. Maita maingĩ andũ tuonaga kanitha. Nĩguo. No tũtiũĩ moritũ marĩa makoragwo kanitha-inĩ. Nĩguo. Saimo kwĩ andũ angĩ mokaga kanitha matarabatara kũhoerwo. Tondũ rĩu mũndũ mũhũtu ndangĩũka kanitha-inĩ ũmwĩre mũhoe. Ti ũmũhoere. Ũmwĩke receive. Ndangĩ irio. Ndangĩ receive ona kĩ. He andũ angĩ mokaga maigatĩtwo nyũmba, maihingirwo nyũmba. Nĩguo. Andũ acio ndũngĩmwĩra mũhoe. Arenda rent. Arenda rent. Nĩguo. Mũhunjia nĩ agũrwo gũkorwo na mbeca. Mũhunjia kwĩ mũndũ ũbatarĩte gũkorwo na mbeca. Nĩ mũhunjia. Nĩ mũhunjia. Nĩguo. Na mbeca icio ti ciake. Nĩ cia kũhingia mabataro marĩa mena andũ. Nĩguo. Ndikwenda kuga ũguo ta ira he mũndũ ũrangorire kanitha-inĩ. Ona atahete mathĩna make Ngai aranjarĩria. Maũndũ marĩa arahĩtũkĩra. Nĩguo. Ndingĩmwĩra atĩ tũhoe gwoka Thursday. Aca. Nĩguo. Nĩ ũmwĩre tũhoe no mũnengere kĩndũ gĩa kũhingia mabataro make. Nĩguo. Marĩa arabatara. Na kũhunjia ti kũrũgama kuoya Bibilia. Okay. Nĩ gũkua mũrigo ũcio. Nĩguo. Ũkuagwo wa andũ a Ngai. Nĩguo. Ta imagine Saimo, niĩ no tũkorwo nawe God irĩhĩte rent ya kanitha, we ũgũthiĩ gwaku no ũkome. No mũrigo ũcio, thĩna ũcio watigĩrwo. Nĩwe. Watigĩrwo mũhunjia. Nĩguo. Na andũ aingĩ tuonaga kũhunjia tarĩ kũrũgama kuoya Bibilia, no tũtionaga mũrigo ũrĩa Ngai akuona. Hĩndĩ Ngai eraga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwaria kaũndũ gaka karathiĩ na mbere. Nĩguo. He ihoya rĩahoirwo nĩ Musa. Akĩamũra athuri ake na kana ndungata cia Ngai, agĩcitwara mbere ya Ngai na akiuga, Mwathani, nĩ ndarehe andũ aya mbere yaku, na he kĩũndũ kĩmwe kwenda tũrĩkane nawe, ũrĩa ũgokĩrĩra ndungata ici cia Ngai ũkamũtheca na mũcengi njohero. Andũ arĩa othe mokagĩrĩra ahunjia makoragwo na thĩna wa mahĩndĩ. Haya. Mĩrimũ ĩngĩ ya mahĩndĩ. Saimo wonaga andũ arĩa macukaga andũ kĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ, ona ndĩrabatara ndagĩtarĩ, nĩguo marabatara tu kũhera, nĩguo mahone, tondũ rĩu nĩ ihoya rĩahoirwo nĩ Musa na akiuga, Mwathani, mũndũ ũrĩa ũkokĩra ndungata ici ciakwa ũkamũtheca na mĩcengi njohero. Nĩguo mathĩna maingĩ tumanĩte namo nĩ magũkĩra ndungata cia Ngai. Na ndĩrenda kuga ũguo, reke ngũtarĩrie, ngwĩre ngũi twĩ baũ-inĩ bado no no tũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo Saimo Miriam mokĩrĩire Musa. Nĩguo Miriam mokĩrĩire Musa na Haroni, no makĩmũkĩrĩra, ngũkũria thĩinĩ wa Bibilia hau nĩ njũĩ, makĩmũkĩrĩra makĩmwĩra, we ona ndũhũthagĩrwo nĩ Ngai. We Haroni ndahũrirwo na mangũ, no Musa, Miriam ahũrirwo na mangũ. Nĩguo kumanagia na akĩeheranio thĩinĩ wa andũ. Maũndũ maingĩ ndienda kuga kana gũkĩrĩra, maũndũ maingĩ maratũnyitĩte thĩinĩ wa family citũ, mangũ maingĩ tũrutĩte kanitha, tũrutĩte kũrĩ ndungata cia Ngai. Mambia kuona nĩ ahikĩtie mũtumia mũkũrũ, na nĩguo nĩguo nĩ amũhikĩtie, ahikĩtie mũtumia mũkũrũ. Musa ahikĩtie mũtumia mũkũrũ, no rĩu we ũrokĩra, no rĩu kĩrĩa kĩa kwaria tu ũguo tu gũgĩtũma Miriam ahũrwo na mangũ, nĩguo akĩmio nja ya itũra. Mangũ maingĩ nĩ ithuĩ tũreherera, mĩrimũ mĩingĩ ya mahĩndĩ nĩ ithuĩ tũreherera. Nĩguo ta rĩu nĩkĩo njuge gũtirĩ andũ magatuĩrwo ta ahunjia. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ, okorwo he ũndũ ndĩtigĩrĩte nĩ ũhunjia, mũhunjia, okorwo he kĩndũ ndĩtigĩrĩte nĩ gũtuĩka mũhunjia. Gũtirĩ andũ magatuĩrwo nginya twĩ gũkũ thĩ na twĩ matu-inĩ. Nĩguo mbara ciakwa nĩ nditũ gũkĩra mbara ciaku. Na toguo nĩ kũhoyagĩra ahunjia mũno. Nĩguo Saimo nginya ũmũthĩ Caitani nĩ kũgeria tarĩu handũ tareke ngũrie, he karwĩmbo kainĩtwo atĩ ngiginyana watuo mũthigari ndũgatige ona ndũgetigĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara. Ndiũĩ nyendete mũno. Giginyana giginyana nĩ ũgatoria, tondũ ũmũthĩ ũguo andũ a ũthamaki-inĩ ũyũ ũngĩ wa Caitani macapotanaga o enyewe kwa wenyewe. Nĩguo andũ a ũthamaki-inĩ ũyũ ũngĩ wa lesbian na gay macapotanaga o kwenyewe. No niĩ Saimo ũngĩona gathĩna ka mũhunjia mwenzako handũ ha ũgerie kũmuoha ironda nĩ kũmwanĩka, na tugire mũndũ ũcio nĩ mwĩte. Bibilia yugĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kwa Ngai Saimo Ngai atamwĩtĩte. Nĩ mbara ĩmũritũhĩire, handũ ha tũmũteithĩrĩrie na mahoya, handũ ha tũmũhithe njaga. Ta reke ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire mũndũ wetagwo Kana akarumwo na atũre na ndirũ nginya ũmũthĩ ũguo nĩ gũtangatha njaga cia andũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njaga yake. Akĩrumwo nĩguo nginya ũmũthĩ akĩrwo he kana ũgũtũra na ndirũ. Ĩni tondũ kwĩ andũ tũrabatara gwĩka atĩa, kũhitha njaga ciao, no ti gũka gũcianĩka media-inĩ, social media-inĩ. Hapana, he andũ tũrabatara kuoya njaga ciao tũmahoere, tondũ nĩ mbara-inĩ magurarĩirio. Nĩguo na Paũlũ oigire rĩrĩa ũrona ta ũrũgamĩte mũno wĩhũge mũno, tondũ kũgũa kwĩ hakuhĩ nawe, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũa. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ njaga tũhumbagĩra kana nĩ njaga tũhumbũragia. Nĩguo niĩ ndĩramaka mũno, nĩngwenda kuga ũguo haha, na ti ũru, he nyamũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya hunjia ya hunjia ya hunjia ya hunjia hunjia. Nĩguo nĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte kwĩrorera atĩ mũhunjia ng'ania mũhunjia ng'ania mũhunjia ng'ania mũhunjia ng'ania. Niĩ ndinoka gũtetera hunjia tondũ mũndũ agakua mũrigo wake. Nĩguo no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa marahonoka rĩ, ũmenye kwĩna ciana cia kĩroho, kwĩna ciana cia kĩroho Nĩguo iria ciumĩte njohi-inĩ, iria ciumĩte ũtharia-inĩ, iria ciumĩte gũtuĩka ngĩ, cioka ciaigua ũrĩa ahunjia mahana rĩ, andũ aya rĩ megũthiĩ kũ? Nĩguo tũkũmatwara kũ? Saimo nĩ maganjĩra nĩ maganjĩra megũcoka njohi-inĩ rĩ kana megũcoka kũ nĩguo nĩ njugaga no nginya ũkorwo na kĩhonia. Nĩ waiga haha ti hega ũkũmera nĩ ũkai mũtwĩre nĩ ahunjia rĩ kwega nĩguo kũrĩa andũ acio megũthiĩ tondũ ngoro icio rĩ kumanagia na hau rĩ kuma mũndũ ũrahonokire Sunday niĩ ta ndahonoka ũguo ndaiguaga ta ingĩgũa. Nĩkĩ? Niĩ ndahonoka ũguo nĩ kũng'ara. Aca ti kũng'ara tondũ niĩ ndakũrire ningĩ kanitha-inĩ kũrĩa ndahonoka ngĩigua kahunjia marĩ mbarai. Tiriguo kagũkũ kanitha-inĩ gũkoragwo na mbara. Ngĩkora mbara. Ngĩkora mbara. Ngĩrigwo haiya ona kaba ningĩ kwa mũngĩkĩ haiya ona kaba ningĩ gũkũ gwathũka nginya kũ. Nĩguo. Tondũ rĩu menye ndakũrire andũ makĩhĩnga. Ũmũthĩ andũ nĩ andũ igana mĩario ĩrĩa tũraria nĩ andũ igana tũrahĩnga nĩ andũ igana tũrathũkia mĩtũrĩre yao nĩ andũ igana tũracokia gwa caitani tondũ ithuĩ rĩ ũthamaki ndwagĩrĩirwo nĩ gũkanĩrĩra. Nĩguo. Na ngiugaga Simon ũngĩona tũgĩũkanĩra nawe tũtirĩ ũthamaki ũmwe. Ĩ nĩguo. Ũngĩona tũgĩũkanĩra tũtirĩ ũthamaki ũmwe. Nĩ ma. Ũthamaki guo mwenyewe ndũrũaga. Ndũkanagĩrĩra. Nĩguo. Na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhanda ũthamaki witũ. Reke ũthamaki witũ ũtige gũcambio nĩ ithĩramu acio ahunjia arĩa. Reke ũthamaki witũ ũtige kũhũrwo nĩ andũ a ciama icio cia ma. Reke ũthamaki wa Ngai ũtige kũhũrwo nĩ andũ arĩa matendete Ngai. Rekei tũhumbĩre mwĩrĩ wa Kristo njaga. No thaa ici tũrĩ ahonoku no tũraruta mwĩrĩ wa Kristo njaga. Na nĩkĩo Kristo athire mũtharaba igũrũ agĩthiĩ enjaga nigetha iconoko citũ ciothe agĩcitwara mũtharaba-inĩ. Ĩ nĩguo. Ũndũ wothe Kristo ekagwo arĩkaga ũndũ. Andũ a Ngai tũrorete nakũ. Andũ a Ngai tũkũmenwo na ithuĩ tũmenwo. Twĩmene. Twĩmene. Twanĩkwo na ithuĩ twĩyanĩke. Twanĩkwo na ithuĩ twĩyanĩke. Andũ matũmene na ithuĩ twĩmene. Andũ maige gũtirĩ Jesu na ithuĩ Jesu ũcio tũramwambithio gwake. Tũmwambithie na tũmũcambithie. Na tũmũcambithie rĩngĩ. O rĩrĩa akuire gĩcambithio gitũ na kũmenwo gwitũ agĩgũtwara mũtharaba-inĩ. Rekei twĩtĩkĩre kwaga kũhe caitani matirio. Ona tuona gathĩna kau rĩ reke tũtige gũkamenithania kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rekei tũcoke kwĩ Ngai. Very true. Saimo tu thomera tu ĩyo Arawi 7 16 nĩ tũgũthiĩ na mbere na Arawi 7 topic ĩno 16. Aya Arawi 7 16. Pole 21. 21 Oh pole 16 Ngai. Arawi 7 16. Ngorete. No rĩrĩ angĩkorwo iruta rĩake riumanĩte na ũndũ wa mwĩhĩtwa ehĩtĩte kana nĩ rĩa kwĩyendera kana nĩ rĩa kwĩyendera rĩ iruta rĩu rĩkarĩo mũthenya oro ũcio. Ona tiga ũguo konania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ iruta rĩa mwĩhĩtwa kana nĩ gwakoragwo na gĩathĩ gĩa kũhingia nĩguo mwĩhĩtwa. Na nĩkĩo Hana ehĩta mwĩhĩtwa aigire mwathani ũngĩkahe Samueli egũtũra nyũmba-inĩ yaku. Koguo no nginya Samueli angĩatũrire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ we mwenyewe arĩ wa mwĩhĩtwa. Ũmũthĩ nĩ mĩhĩtwa igana tũregete kũruta. Nĩ mĩhĩtwa igana tũregete kũhingia. Ũmũthĩ nĩ mwĩhĩtwa ũrĩkũ ũcio wehĩtĩire Ngai. Na nĩkĩ tokorwo nĩkĩo Ngai okire na topic ĩno haha nĩgetha hihi akũririkanie mwĩhĩtwa ũyũ na nĩgetha wĩke ũguo na rĩngĩ mũtũrĩre waku ũhorwo. Rĩngĩ ona tokorwo kwaga wĩra gwaku, rĩngĩ ona tokorwo maũndũ macio maratũma wagage nĩ kwaga kũhingia mwĩhĩtwa ũyũ tondũ nĩ gwakoragwo na gĩathĩ. Gũkĩra na Sunday ĩno ũkai andũ a Ngai nĩ Sunday itũ ya kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa yothe twĩhĩtĩire Ngai. Ĩ nĩguo. Na tokorwo nĩkĩo mwathani arehire topic ĩno haha tondũ na tũtiuma twarie ĩno nĩgetha hihi tũkũririkanie mwĩhĩtwa waku wĩke atĩ na nĩgetha ũhote kũhingia. Nĩguo. Deuteronomy 23:21 thomera tu ya mũico. Deuteronomy gũcokereria maathani 23:21. 23:21. Tukauga atĩrĩrĩ ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa kũrĩ Jehova Ngai waku, ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa kũrĩ Jehova Ngai waku ndũgekĩre mũhũthia kũhingia mwĩhĩtwa ũcio nĩguo reke ndĩthome wega. Ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa kũrĩ Jehova Ngai waku ndũgekĩre mũhũthia kũhingia mwĩhĩtwa ũcio nĩgũkorwo Jehova Ngai waku ndarĩ hĩndĩ atagakũũria ũndũ ũcio na nĩũgatuo nĩ wĩhĩtie. Thiĩ na mbere. Ona tigĩra hau. Ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa nĩguo mbere ya Jehova Ngai waku ndũkanatĩre kũhingia tondũ gũtirĩ hĩndĩ Jehova Ngai agatiga kuga ndwĩhĩtie. Nĩguo. Koguo mĩhĩtwa yothe twĩhĩtaga ĩkoragwo ĩ wĩhia hĩndĩ ĩrĩa twaga kũmĩhingia. No twahingia rĩ ndũtuagwo nĩ wĩhia. Nĩguo. Na nĩ wega mũno wehĩta mwĩhĩtwa mbere ya Ngai ũhingie. Nĩguo. Mwĩroreri witũ nĩ mwĩhĩtwa ũrĩkũ ũcio wehĩtire mbere ya Ngai na ndũwĩhingĩtie? Tokona nĩ kĩndũ weranĩire kanitha-inĩ kwanyu. Ĩĩ nĩguo. Toko nĩ kĩndũ weranĩire na ndũrĩ wakĩhingia. Tiga kwa kũhũthĩrĩria kwaga kũhingia, ũcio nĩ wĩhia. No wahingia ndũgatuĩka wĩ wĩhia. Ĩĩ nĩguo. Hingia mwĩhĩtwa ũcio wehĩtire na Ngai. Nĩguo. Amen. No arĩkia. Ndarĩkia nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. No kũmahoera kũmahoera, no mahe namba ya thimũ. Tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mehĩtĩte. Ona rĩngĩ o kaũndũ mũndũ augire akĩonaga tarĩ itherũ. Rĩu nĩguo kwanza andũ mekaga. Ona nĩ hĩndĩ nderanĩire ndarama kanitha-inĩ gwitũ. Kũrĩa Kandara. Kanitha-inĩ wa CCI. Ndaumanĩire na gũthiĩ gũtwara. Okay. Tondũ nderanĩire ũguo na ngĩriganĩrwo. No ndakinya kũu rĩ, mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũkwaragĩria. Ndaririkana. Na nderanĩire ndarama. Nĩũrandirikania tũmaũndũ tũingĩ mũno, tũhutia mũno. Tondũ na thaa ici ndakĩririkana niĩ he mbeca nderanĩire na nditwarĩte 5,000. Na nĩngũthiĩ gũtwara. Ona ningĩ ĩranĩire itĩ. Ĩni. Nĩũranĩire? Thiĩ ũtware. Kwa Mwangi Zakayo. Tungatĩri Reverend Mwangi Zakayo. Thiĩ ũtware tondũ kwa icio tokorwo nĩcio ihingĩte maũndũ maku. Tondũ ũcio nĩ mũhingo. Nĩ gũkora rĩu ihingĩrĩirie irathimo ciaku. Tokorwo ũngĩtwara he irathimo. Nĩguo. Ũkwamũkĩra kumanagia na hau. Tondũ ũcio nĩ mũhingo, nĩ ũkũhingĩte. Nĩguo. Mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũhingĩrĩirie maũndũ maku. Oya tu mũtungatĩri, ndũkahutie mũno. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũnene waku na tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ ona Mwathani watũhe na tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩno Mwathani. Nĩ tũkwenda Ngai ũtũteithie kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa yothe mũthamaki tũkwĩhĩtĩire. Nĩ tondũ ti mũndũ twĩhĩtĩire no nĩwe. Mwathani tũteithĩrĩrie mũno. Tũteithie ona kwaga kwĩhĩta. Mwathani tũteithĩrĩrie ona kwĩhĩta na Mwathani tũkahingia mĩhĩtwa itũ. Ũguo nĩguo mũthamaki twahoya. Na kuma ndagĩka ĩno Ngai twahoera mwĩroreri witũ. Mũndũ wothe mũthamaki ũratwĩrorera na rĩngĩ nĩ kũrĩ na mĩhĩtwa Mwathani ehĩtanĩire nawe. Mũteithĩrĩrie Mwathani amĩhingie nĩgetha cioho ingĩ ciehere. Mwathani tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ kwĩna mĩhĩtwa twehĩtĩire andũ arĩa mũthamaki twanendana nao. Rĩngĩ nĩ soul ties citũ Mwathani na nĩ kwagire mũndũ ũgacibunjanga ndoka gũthũkangia soul ties icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya mũthamaki me kĩhiko-inĩ na nĩ mohetwo nĩ soul tie, nĩ ndamatuangĩra soul tie icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twatangatha kumanagia na ndeka mũthamaki ihiko citũ nĩ ikũgĩa na thayũ. Arĩa mũthamaki maigire matikahika na nĩ mekwenda makĩhika na rĩu marasaf ihiko-inĩ ciao. Mwathani nĩ ndarathima ihiko citũ, ndarathima ihiko ciao. Tũngĩthiĩ na mbere Ngai, ndarathima mawĩra ma moko mao, ũndũ wothe megwĩka na moko mao. Mũthamaki twatangatha nĩ ũgũtherema rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa Simon KTV. Twatangatha favor yaku ĩthiĩ na mbere mũthamaki na kũmĩgwĩra, thiĩ na mbere mũthamaki na kũrathima ona aruti ake wĩra, thiĩ na mbere mũthamaki na kũmĩonekanĩra. Rathima mawĩra ma moko maitũ, rathima ciana citũ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Mahe namba ya thimũ mũtungatĩri. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ na angĩkorwo ndũrĩ na kanitha wa gũthoma no ũke kanitha-inĩ gwitũ. Ithuĩ twĩ harĩa umĩte na Kangundo Road twĩ kwa Maji. Nĩguo. Wĩ kwa Maji Police Post. Ũngĩharũka na njĩra ĩyo ũgũka handũ hetagwo Mũng'etho. Wĩ hau Mũng'etho twĩ hau barabara-inĩ ĩyo. Nĩguo. Nĩ ũkuona mbica ciakwa hau na no ũke Thursday mũthenya wa deliverance na no ũke na twarie nawe ĩmwe kwa ĩmwe na tũhoe umĩte na Dandora ũkume harĩa Toto Dandora factory-inĩ ya Toto ũkĩre hau reri twĩ hau mbere ya Kinyago Secondary School handũ go down cirigĩirwo na thĩgĩngĩ na chain link. Twĩ hau no ũke Sunday na no ũke Thursday na no ũke tũthome nawe. Na ithuĩ tũtiĩtagia njokere haha tũtiĩtagia igongona tũtiugaga ũhande mbegũ aca. Ũkaga tũkahoya hamwe Ngai angĩgakũrathima wende gũgacokia ngatho nĩ ũgacokia. Rĩngĩ ũngĩkorwo na mĩhĩtwa yaku wĩhĩtĩte no ũke kũrĩa no mĩhingĩrie kuo. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri. Amen. Na niĩ nĩ ndĩraririkana nĩ tũragita kũrĩa kanitha. Ndigoga ũkĩgweta. Nĩguo. Na mũndũ ũngĩkĩendaga kũruta wĩra ũcio wa Ngai rĩ, na ithuĩ ti kũgita tũragita. Mũtungatĩri nĩ aragita kanitha wake, na angĩkorwo Ngai no agĩkũhutie na wĩigue no wende kũrũgama na wĩra ũcio wa Ngai, no andeithĩrĩrie kũhingia mwĩhĩtwa. No agũteithĩrĩrie kũhingia mwĩhĩtwa ũcio. No ũndeithĩrĩrie kũhingia mwĩhĩtwa tondũ ndehĩtĩire Ngai atĩ nĩ ngamwakĩra kĩgongona na nĩ njakĩte kĩgongona kĩnene mũno. Wa kerĩ no wende gũtuĩka partner witũ. Nĩguo. Wende kũnyitĩrĩra tu. Ũguo ũraiga nĩ ndĩragita kĩgongona, nĩ ndĩrarĩkia kĩgongona. Nĩguo. No kĩnjarĩrie na ũndeithie kũhingia mwĩhĩtwa ũcio ndehĩtire Ngai wa kũmwakĩra kĩgongona. Amen. Ngai wa muoyo mũrathime, na to mũtungatĩri nĩ akĩheana namba yake ya thimũ rĩ, njĩra ĩrĩa ũngĩenda kũmũnyitĩrĩra nayo wĩra-inĩ ũcio wa Ngai nĩ ũkũmũhũrĩra. Ũngĩenda kũgũra mabati mothe, no wega no ũngĩenda kũgũra cuma, ũngĩenda gũtũhe Ũngĩenda kũgũra ndirica, cuma, ũngĩenda gũtũhe ũguo. mũrango, maũndũ macio mothe. Na Saimo no tũkorwo hihi tũhingĩtie mĩhĩtwa itũ hau. Amen. So God bless you so much. Amen. Na Ngai amũhe mbeca na amũhe hinya wa kũruta wĩra muone indo. Na nĩ tũgũka haha tũhoere wĩra wa moko ma andũ. Niĩ Saimo ndĩrakwĩra ũthondekere kanya kau, Ũke haha, tũke haha life ĩmwe, tũhoere mawĩra ma moko mao, tũhoere ciana ciao. Aca, Saimo, njethera. I'll do that. Ndĩgwĩka ũguo, mũtungatĩri. So Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, na nĩtũmwendete mũno. Mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you so much. Na ndĩna kĩndũ kĩega.